jamuka na muthoni wa wakirumba na kizangla. Thank you. Ateniene yo ya te vemos goria te atora muoyo.
Ekoriga ando areko mama kaja muga. Kozu wakarine. Kozu wakarine. Nathi kada guthi kugaragara. Gagithiko ya kugoro goko niguo tutirerwo ri. Ndokira. Kwiciragia nä no ngathäti Aca. waharä Nä kwari ihenya kanitha-inä mohu andå maitå mahaku no rä u kamwira mahakä two rä andå maihå rä te kanitha-inä rä niä ndoneka harä må rango-inä ndä må cerere ä to nä å ndå wa ithaa na nä ma astauga atä rä rä we ciamani to nä warathiä rä na nä å rathiä Nairobi na menye we å thumaga gä cagi ågoka Ilobi nä oka Ilobi rä rä å cio arå gamä te harä auga we chairman amba å ke bwana sifiwe rä u ndoka nganä hau harä mbere hau atahiaga må hu å guo na kä ara ngä thiä kå igä rä rwo thindi-inä å guo rä kawia na simbarati yani må rathakera kinya harä a mathabau-inä nä ndina mahätia nä kamå ndå gakangathä rä u kauga atä rä rä å menye å horo wakwa kwa må hu rä nä ta kuga atä rä rä we nä wetä kä rio nä å roka wega nä å rahera ndå rä kä ndå harä na nä å gathi matu-inä nä tå herete må no haya no igua niä ndina hakå njugire ndagambio pa nä kamå ndå gathäti itahakä two ndä cirie atä rä rä niä gå thi matu-inä rä na må thikä rä ria rä nä kä kä na bata kabete karake gå kå we tukaketwabethikarange gå kå no na nä kä hokirwo nä rarå gamä rä ra tä å canjamå nga na tå kiumä ra tå hakwo må hu niä ndakä ngathäti gatatoka må hu ora ngathäti atigana na må hu ndona harä a ngathäti handä kä two gatorega ha benji ya mbere na kahå rwo mbica hau maå ndå marä a matå mire ndå gathiä matu-inä Joana kaga gå thi matu-inä nä å ndå wa gå thikä rä ria å rä a mwendete kwä rutä ra kwä rutä kwaga må imwe gwaikia kiugo na no rumana eni igue kenja ti må gä oya Benjuan Thogora Express wara atia haya twagä re ihä igä rä ndungu wega njirå na nyachai Ngai atumia nä tå kå njå rä wo igai ritå ndagå nginyå rwo kå rä a credit bank nä må tumia å mwe rä kwä yumä ria kwa nyachai akå njå rä rwo harä ihä magä ire cia hau ndungu cina ciana rä u ndene nä gwä kä kweri rä u no mä rä ndi å rä a gå gä thiä tondå wa rä rä Namacoka harä a kamwari ga stroke 1 verse stroke 1 cap andå maya kamakorwo na athuri kamå rimå gaka kwanja wä na kabeca ndå ngä rica no å kaigua no å ngä thoma ta ona harä a kä nä handä ke må ndå tå raä na kabeca gå tirä må tumia å keumä ria matiumä raga akiuga nä sawa makå ng'ang'ana ciana ciarä two itiheagwo ciana rä ciana kaå ndå kanini macio nä maå ndå makoretwo kuona bibilia-inä wathiä na thutha athiä harä na harä a thutha ihenya andå mararä hwo må cemanio å gä thiä na mbere andå mararä hwo må cemanio å gä thiä na mbere makauma no ngä tuä ria na mbeca iria maraneo citingä gå ra kegi ikombe igä rä aya nä å cio wamenya å guo waititå kumenya aititå arariå kire atå raga arä akuo enda gå kå ciria nä arä å rä andå marä a behave ä Kenya reke ngå mararä hwo mä cemanio agä thiä na mbere maume na ekå we nä arona ikie tä ritho makona na mbeca iria marakorwo marä hä two nacio citingä gå ra kegi ikombe igä rä kwa kamenya å horo å cio tågathiä gatagatä no thiä harä gatagatä hurbarå ti hä ndä yoka yarä thä inä wa manifesto ya Jubilee twamä kä rä te nä å ndå wa gå kua kumä ria waru thara makorobia na tä ri cioro må rå nä kå menya ndaraigathe ko hä ndä ya moi gå tiarä hurbarå akä ngai niä ngathekä no weka tu yokire na manifesto ya Jubilee itiratå raga gå tiratå ire wakumä ria waru tä ri
Boga na makorofia. Ucoka ujeni uguthama Kenya. Uthigo. Uthigo. Okorota nyitekera gugu. Ego kore gugu ngiona kwena lockdown we itikara. Kamau. Tena 270,000 Kenya shillings. Muthenya wa gatatu gakuha kwa muhu. Yes. Koguo niguo gaikorwo wi mundu urojoka wega. Ina njira njega. Ndire ndo thithi-ini wa thimu yaku wikire business number. 650 Right. 999. Again. 650 999. Account wandike ritwa Kameme. Amount utume ciringi ngana rimwe. Atuthi haria thimu-ini yaku, uthi haria business number. Haya, uthi wikire 650 999. Again. 650 Yes. 999. Account. Ritwa Kameme. Ciringi. Amount ni ciringi ngana rimwe peke yake. Ngana rimwe peke yake. Turaheana bia cigana? Turaheana ngiri magana meri ma mirongo mugwanja 270,000 Kenya shillings. Ngiri magana meri ma mirongo mugwanja o mundu ciake. Andu 10. Ini. Yega. Tutoka tuomkete ugo maundu magakorwo me sawa sawa. Tukaga anytime is cock time. Mutie tha utanganywa soda gaka. Time utanganywa soda oyo wako by the way. Ini. Kauti oguo. Kalita kamo oguo. Kalita kamo mwena family by the way ni ukoinuka na shuvo cio. Mwaria. Mwaria. Mbonta githingiria lita 3 igekiro lita 2 shufa 2. Shufa 2 cigekirwo ndo. Aga karara ara na digana. Ndia kanywa ko. Ndia kanywa ko kuno duduramu. I don't know. Anytime is cock time. Nyenda gukuririkania tu na nduthi njega muthemba TVS. No rathi haria thimu-ini yaku haria business number ukandika 777 892. Neno ni nduthi ire huragwo chavi. Ikararama. Chavi ugukwambia tu. Ikawa igoro. Ikarabia TVS. Modwaro isabu. Wakinya isabu. TVS. Ni trokedikta na shije. Yake mani wa haria kasarini. Pa boda. Kokotete. Mesa fie webe ya bakulega. Kokotete. Konyoga. Ma kimuito matigo guthekera geria ma. Kokotete. Akamba akagwa nayo. Ekato na tistebo. Ekaruruma. Akameukeria. Na ndera ko mutuma githogoro ngirira makorofia. Akameukeria. Akaura ringi. Kokotete. Luni oya. Akametiga. Akagudukira maguta. Ale astro. Bypass. Akokana kamunyole. Akamesa. Edo kemani akimani. Kemani wa boda kasarini. Kemani turenda gukoro na boda njega. TVS 77892. Account. Shirigirio na ciona ithatu Kemani. Kemani la rafa ticket yake bao. Yo ni squad imwe. Guruthie na kuria. Na ina helmet igere brand new. Riu atetete ona no umikomborithire ukorwo na he mundu andikite wira hau. Neo kuwete murigo muno ri. Ni aragia. Ena atetete. Kare maini. Yo yenyewe. Ugacia ni ndefa agamba na niyo. Wegenya waku ma grade 1. Aya, ni aroboie. Kenya standard 8. Ni aroboie. Ai, maroboetio muno ni mwalimu Plap. Aikoro mwana waku arathoma githomo gia CBC. Riu akire na app ya gukorwo akirevise guthoma kanyita atagutengerio wina app ino ya mwalimu plus ni uraheo report ya mwana waku ori arathoma ukiro hane ho tubatie gwika haha ni ho habati kunyitio subject ino download mwalimu plus o mothe thini wa App Store kana Google Play Store ya thimu yaku download mwalimu plus no we andikithie na 99 shillings o muthenya kana 1000 o mweri wina mwalimu plus app. Mwana waku ni ari kenagirira live streaming na e-tuitioning system na maundu mangĩ maingĩ. Ndakora ni githomo kia kuma grade 1 o nginyagia standard 8 kuringana na curriculum ino njeru. Download app ya Mwalimu Plus o mothe nigetha mwana waku ateithike.
riu kuria mai mahio ni ndamugeithia kuria gwa Comfort Homes kuria mai mahio ni twamugeithia muno na matura maria marigiceirie geithio kai ngiara murorete mai mahio niturenda kumwira kwina kambuni itagwo Comfort Homes naye moikaine muno na kwendia buroti iria very prime na riu nikio maragwitira Hot Springs mai mahio ni moto Hot Springs mai mahio one mugoda we kilomita iguru 2 kuma mai mahio tauni handu hetagwo Governor kilomita 1 kuma na mini ne buroti 50 by 100. Okay, there you 550,000 Kenya shillings. Ukikere ya cash ni urahayo discount. Uraba kore ha deposit ya 60,000, balance ukareke na meri etadatu. Woko niko do very developed. Maima yone kutao ni kuleta muno. Twakire kuo ndo no kuhana ku. Mishie kuna madhukuru kuna vitale. In fact mogo doyo kuhereirie ereria SGR. Na ndiko kwa corona open day muthenya wa the 27th of this February. Ndoke buko mothe 0724 67 28 24 0724 67 28 24 toikerie tokana ngirie ngenage ngiri magana mere ma 70 pesa taslim haria thimu-ini yaku renda we mundeho uthie haria M-Pesa lipa na M-Pesa business number uthie wikire namba eno gwitwo 650 999 again 650 999 account wandike ritwa kameme shiringi igana rimwe nicio ugwikira haria amount tucokererie ige thimu yaku ichonjo yakwi ina mwaki igikorwo ina ngiri tathate uguo wonori ni getha cingire ici 270,000 ini turakuhurira riu thano tigarite ndagika 20 matha ukimenyithio ni Vital Animal Health ni kambuni ikoretwo ya kwiho hari guthondeka indo cia gikiro kia iguru na nikio arĩmi mahiũ mega tutaguraga Vital maziwa. Vital Animal Health ni mekirire muno guthondeka indo cia gikiro kia iguru nigetha watumira hari mahiũ maku ukagĩa na ng'ombe cina ũgima mwega wa mwĩrĩ ngenu na ikaruta iria rĩingĩ. Vital maziwa ithondeketwo na minerals kuma kũrĩ njorua cia ũrĩmi wa mahiũ kuma UK na Vital maziwa ikoragwo na minerals iria ciothe ng'ombe atara nĩguo iruta iria rĩingĩ. Tiga kuona mbeca ciaku nĩ iruta rĩbata harĩ ng'ombe, ambĩrĩria kũhe ng'ombe ciaku Vital maziwa wĩyonera maumĩrĩra mega. Vital maziwa yonekana ithimi cia kilo 1 2 5 10 na kilo 20 Agrovet ni hakuhĩ nawe. Komenda ndeto makĩria ciĩgiĩ Vital maziwa tũma kiugo Vital kũrĩ 20788. Kuongoza kunishika kwa mkono wake wa haki nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Chukua usukani wa maisha yangu, wewe ngao ya menendo yangu, Kristo uniongozaye. He leadeth me, oh blessed God, oh once with me, comfort from wherever I do, wherever
nitaandamana naye. Kristo aniongoza, kuongoza, kunishika kwa mkono wake wa haki. Nitaandamana naye. Kristo aniongoza. Hallelujah, kuongozwa. Guardian angel. No, igwaro kwa kwa gera mwana. Hilinde. Kuko ndauga hilinde. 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 Aiga hilinde me. Hilinde. Sasa unasikia sasa tu hapa tunaongozwa na Bwana Yesu. Daga to igwe no waligwa igwiro tha ni ngai. Yes. Ucio to igwe bacikane cingira ngirima na 770. Oh agukireta na kaguru kega. Uyu uri ni murathime. Kagathi mo brother na ithue. Eni abere kethi morali nayo. Koguo thimu at least egwoko. Egwoko. Ucio we urali uo ni wega. Na kamware ketie tuthia haria thimu-ini tuthia haria business number tukire 650 999. 650 999. Account. Kameme. Amount. Thomas Andrew. Yes. How are you? Fine, thank you. Bana, ukire na mareto ma muthugu. Acha ndakubatima. Mami wanyu ni mutumia mucanu kumuroka mucokageria ngatho. Ni haroma. Thomas Andrew Mwangi, yani ete no ritore moyo na rio ria kisapu. Wakendisha muno. Okay. Riu we mono riku Mwangi? Ni muravika. Haha Thika. Thika town. Thika korathi atia? Ikuru. Na ne wali na thimu muno kari madamu. Acha ni mundu nguhuragira. Ko tanu kaga atia Mwangi? Ni bitathia carai. Na nigite ina akire. Ke? Na computer. Ona ke bia ni modo market to hani. Ora ndagia computers. Acha. Ina usabirado. Ora na saiba. Na print ugascan na kina maundu macio. Koguo biashara ni iragutwaraga wega? Yatwaraga uru. No mambo hata mabia maki hakira ni ya kana kao. Computer shiru ni urendete icio cia usaiba? Ata gabe guciga mucie. Cie mucie. Turi ukio biashara yo kana urona kugaru tugurire? No turiukia. Turiukia yo. Ugibatara ta mbeca cigana kana wige nginya ka M-Pesa uguo na tu agent kiki uguo twa bengi? 200 ni mega. Ingikuongerera nginya cia rent. Urarohagio atia hau rent ya nduka yo? 15,000. Go no ngikuhe rent ya mieri 3 wi sawa. Muka complain ru kuma July. Ni uramenya urari nau? Jana ni kameme. Aya, Mugabu akundo ni ndikageria. Aya. Wende ndagwitigira we angikorwo ni uratuthikiria ukiri top. Na ndu wa gututhikiria na ithu tukwamure. Yes. Machine icio tucicokie wira ona umuthi tondu wi busy umuthi ni ukuhingura umuthi.
Kuinga mutu kwa pamoja ile ni radio kete. Kumanya rucio then. Ukumanya na rucio oike ati toro ricio nduke yo ni ayanirwo. Wethe nduke ngina nduka riu kwatha ni gite raithi tondu andu ni marathama muno. Tigwite muno koguo ni ukuona ona ya 12 ke uguo. Brother tarora kana mbeca ni cingira thimu-ini. Andu marenete hora. Kiura korora. Kokangenyua mai mahiu tanuka. Maundu ma bururi oku manyitwo ni kiundu giki ri. Kozo korora ngage stress. Bururi waka ni kiundu giki mundu rahaya hanini. Ndona andu akenire. Ndiakenire wagite kurwara. Ndwakenire. Tondia na mundu waku. Tukirwara ithuothe cua riri no korora uri oki. Oiguaga uguo ri. Ni ndwakenire ni nyonaga. Ni ndauga gatiga riu ungi. Hiukirwo hanini uguo ri. Back to the sender. Jindwe. Acha. Ati ni urware uguo kurwara. Uhaye thiku igiri. Rora. Aya rora rege ruta to message twa hau kapere. Okay. Please call me ke icio ingi cia gukurandura na ke na happy birthday ruta icio. Na happy Valentine's Day ni ragithirire. Ati ki? Noigue. Tabaka wewe kwenda okuhurwo na tatha. Nona kiundu giki. Ukwenda kuhurwo na tatha uhige. Kuma ria ndana kwa batari. Noigue ukagura kama. Ukagura ni ndahaya. Nenda kwa batari. Nani kauga ngera ngai. Ai korwo muraiko ucio watumite ni hotire guthikiriria ndukandumire muraiko ungi ndugio ndihota nginya kuhaya ugacunga giti-ini karoguo kaigua gatirica-ini kokonkong na hingite maitho ri ni ndrona mundu ndirica-ini wina hoiti na ithagu rira wewe tondu riri ni mucerere muraika mucerere akioga andu eri tondu hwaini ri ni ndeigua uyu akiuga the new norm akiuga on a sudden note there is a kabdi ngamenya riri Gamanya tigana muraika tigireire. Ingereza kabu. Akapi mathagu. Ta kihenjo. Pa. Kihenjo akona diegwe. Shaman. Akanyonia na kara. Ati rugongo tuthi. Ngamwira toka hapo. Victory. Akajira tiri. Ni ndona keria. Akajira kanyoba gaku ni kariku. Ngamwira thimo kwa polithia. Onyo ngakoma. Ndi komenda. Onye 14 days. Ngare guthie ngakoma wega. Na muthenya ungi ndikwaririo. Tutiaroga muthenya uyu ungi. Kesho ngithia hau gateini uguo na gacuka. Ni undu wa fever. Ngaigua. No nuga na hingite maitho no ni ndirona gatirica-ini ngiona muraiko ranjira atiriri ririkana ndirakorete iyo tuthie we baba ni kurangara ona cigana 150 ata 150 na 120 270 ni wakena kaya goco ndaigua riu ni warikire i amen thank you baba itu utinda wega nekitanjira tiriri ni ndiendaga kuririkana ucoke unjire ma urenda ngorore thikũ igĩrĩ Surely. Ona ti urware. Ukora tu thiko igire. Ukora ge kanyitu wega. Okabake, ari to yara go tutanoga. Una waja kurumana hati mwana go mutana ne ko ni tare drohega. How do you think you are? Abo the na funu to digenda ginyoge malaria. Wetekie nie, ngedara go korwo ngeli maundu positive. Digenda go ginya malaria. Nigetha ukarokia gatheti. Nginya maroria magubotha.
thabuni yo ni bwaga tondu no igwa wera cia ukore cia gutigirira rwage rutigo kuruma ikwenda fogothe Ditrex pine drops Ditrex cool mint Ditrex yellow Ditrex aloe vera only thabuni medicated kuna pony oils je go thie dukaine etekera kugura thabuni wa Ditrex na nduthe TVS niwe no nduthi nayo ri ndauga mundu aguthe nduthi na kurieri na neno ya TVS 77892 account wekera kameme shiringi kifao account ile shiringi cio nini muno how low do you want to go bas hage no kifao ekihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma pwani oil George ni aroka ondo moragwo ni arumereke kwere na ndio ndo na maundu maya ri atumia no marida marahiuria kururahiuria Mombasa kururahiuria atumia ne molire ne maraigua gatheka ro no theka turatheka kona gathemba na kumwena gathemba mwetro iyo gwe ndio ndiratheka teni awa kejede ay my God is good kihenjo kahota gufira oh india wakirumba gweka gatheka ro getekaro ri takatire nyumba wai gathemba high five ego madaririte also stre ona kenywa dawa cia kuona toro igakwene ndire hagwa ciako ikabe tabo ile ya kamembe kayo kamuigi ekihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma pwani oil thabuni wa Ditrex ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma pwani oils Ditrex ni thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs Ditrex wonekaga duka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte no ũcagũre Ditrex aloe vera Ditrex cool mint Ditrex pine drops kana Ditrex yellow wĩkinye duka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex medicated soap kuma pwani oils wow kafawe ndari kariri kahana ne kanugire okora ndio wewe gateire jitago baby top tuchaje mukagana ga veno ne kumeria karaimeria wow sino ndi kujita na gateini uguo ndaigwa ndicaine ndaigwa ritho ngona mari muraika iria mangihurira kai matiga murata wakwa witagwo Njoroge ndagite nginya mbeca cia ndawa murata wakwa witagwo Njoroge PS ngimwandikira ka SMS kamera tutawa sio itu ria kuhurire aumanite naku ona niwe kundu ndarwa ari uria Gatonye. Gatonye. Daga haragane arutage wa MC. Na kawa kanyugi uri ungwitwo kengeire. Akiugo ule turari kwarogi. Tiwe wandogaga hindi yo. Murika kariga dirisha. Na indo murika na kiarageire dirisha kwenda arageire dirisha ini fiu. Akaigate. Ni ngemura igiro nyua kirora nyo coko thi kurora thi. Akaigate. Chaman. Indo kegwe mwiri wa ina ino guo. Vivino era ando matiga uthakara murimu. Vivino hana rowe, no rowe. Rowe rowe mwiri ini uguo. Vivino. Hiyo hete na endere igua heho. Ana ona ndamuraga muraiga atiri ndukireke njigua wega nyambata ndi sawa. Akaigate. 20 nita Neragara akora ningi ndigua neragara kaiwa kihuragia ngeri gadiugo Rosinde kaigua atia Rosinde kaigua atiriri Pero Kenya I'm the new normal 6 sakabu ndamenya igire sakabu eku kaini mwega kaigua kaini mwega hede cio muda huru kitani hautaga Docha Enterprises Limited ni maragutira Edenbrook Apartments ici cikuri ya gwitagwo Kasarani
nyumba ciakitwo na kiriu kana miaka no ne akiriu ni nyumba very smart nyumba cia 3 bedroom ora kegwa ciina ginya master and suite English kitchen ciina maundu mathaka muno ni ngwenda uhure thimu nigetha thiwonio nyumba ici ni kaika 15 kuma guku Nairobi ciare thutha wa sports view hau barabara-ini yo ya kwambatana na office ya Shifu ni kundu kwaga muno tondu kuheo parking igiri kwina mai kuna ginyagia borehole kuna ugitiri mwega tondu kuna rugiri rwa thitima kuna CCTV o gorofa ina nyumba igiri peke yake kuna kwa nduko nene muno guthakira na mensi ici na nyumba 36 no ikigutikira na congestion na nikigura gitwo koguo wihike ukigura cash ni kuheo discount no ukigura nyumba ici cia 3 bedrooms Edenbrook apartments uraenderio na thogora wa 10 million Kenya shillings horathi mweno 0721 451 158 0721 451 158 no wanyita na veo 0721 451 158 iyo kiri chonje udake na na ni handu hekwe muno na TRM in fact ni kasani thini ni town thini okere hau Zefania Mogo 270,000 Kenya shillings. Oya pesa siaku. Tamara Jerry. Oya grisi yaku magana meri ma 70. Umothe ni ugucokisia uria. Mathina maria ndina mo. Kenya behorane na makwa ngicoka riri. Ni gukira tukiraga. Arume gukira tukiraga. Mundu ena thina tere hindi we nginya behorane na mathina maria ndina mo ni. Matha ukimenyithio ni Petans Driving School. Petans ni thukuru wina makiria ma 10 years experience na mathomithetie arutwo makiria ma milioni 8. Petans ti kwega marega ti kugeria ino ni sure bet tugetikire kubahatisha. Petans Driving School tukite na ure offer ya 25% ya guguteithia kwihanda rig na ohotuka guteithiriria kuoya smart card driving license. Petans reumena plant operator courses kuria marafundithania bulldozers, graders, excavators na igenyege mushiari. And neither mind is the devil's workshop. Rehemona wa kutumunore atweke kanyoi kwegwatira urejesho offer andika kiugo urejesho utume kuri 40855 nigino weandikithie na kuhinya *483*4# tusherere ho gashito Nairobi, Kayore, Githurai, Zimmerman, Ruiru, Kahawa West, Santon, Tasia, Nagekoba, Kanohule na bayathi mo 0721 328383. Kumushia munene wa Kenya Nairobi ni mohoro makameme kayoka mwigi ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. West Pokot County Assembly has adopted the BBI report fully. Kwa ajili ya mwana kioyo. Wako kuna tuiretu twendete. Ni andu apoda boda. Mwana kioyo ni alete gwi na ni alete gwi weka fito. Ni alete kumagwi kumgozi na iguru. Na ndo amali hetio gwi fio. Toto ya gwi no kuribire fio. Kendo ungemeria gikuraga ihenya gukira mundu wete thumu ni muiretu wa mukuru. Oma weigirireku no shaba. Meito etano guthia kunyita ngari migwate guikio no ni DCI na ateti korio matie nyumba cia ihoero. Eske hada thaithano cia rucine njetago George Waweru. Meito etano guthire ikoretwe kinyita ngari migwate mwena wa Kiambu ni ikitio ngono ni maofitha a DCI. Meito yakerikana ati ikoretwe kinyita andu migwate na makiria matereva a taxi icigo-ini cia Ruiru, Githurai na Kirigiti mwena wa Kiambu. Kuringana na ndumiriri kuma ruhonge-ini rwa DCI, meito ikoretwo ibangite wega makiria hari gutabania uici wao na atatu ao manakorwo mohetwo njera na hau kabere. Ni marakinyirwo igoti-ini ria Ruiru na DCI akahoya heo thiku ingi 10 kurikiriria utuiria wake. Ateti ni moritio metheme kuthira nyumba cia ihoero ta gitumiro gia kuhura uteti guku bururi-ini uteti utari na kihariro ta uria mwaganu wa Gacara agutamburukia. Niritana rirutetwo ni mutungatiri munene wa kanitha wa Revelation Miracle Center uria uri itura-ini ria Kayore guku Nairobi, mutungatiri Margaret Wanjiku uria wageire kiene mutugo gikwa gutugo kwa ateti aingi aria makoretwo matuite kigongona gia kanitha ta gitumiro gia kuhura uteti utari na kihariro wa irumi na ngayukano. Enda kwira ateti aria maroka thiini wa kigongona makaria ringi mundu araheo microphone na ringi muhunjia ndoi ati uria guthii kuga no ingi mathaitha mamenye kigongona ni mwaki na memenyerere muno ngaida kai kumanina
Niso ndugo maroka makaingira kigogona mutungati ndingida kumenyaga ati mundu ni agoka kwari ingimumenyithia atiriri ateti aria murateta inyu murathie kwaria ni tondu ringi wa BBI na maundu maria mangi ati wana waigira kigogona thie wira muhunjia ni ndirenda gugatha mwaka wa 2022 hoera nigetha ngai akuhoere na nigetha kwage mihingi iguru ria kura ciaku ikihoya rekethro wa ngai uthamake thiini wa bururi wa Kenya nigetha kwage ngui ine oro idaine riu mutungatiri wa Jikwa thingatite muingi wa bururi utuike wa kwihotha mahoya-ini itemine ria gutomithia ithengithe nyingi iria cikoretwo cigomeire bururi uyu kwina bata mahoya muno ona to kuhoya tu kora batara nginya kwihita kuria na kunywa ni tondu maundu maria maronika agikorwo mwana ni aroraga ithe mwana ni aroraga aciari ake nake mutumia akamuthuya gokira kiroko agatemeka mutumia nake akoraga uyu ageko kwina maundu maingi muno marahanika na marabandu macoke baranginyo andu mamenye kumatereire ikinya tondu riu twerekeire o tu siasa ini tukariganirwo ni na ke ngai witu agatutiganiria kogo ni hinda tucokerere ngai bururi wa Kenya ni tondu ni tutigite ngai tuhoere nginya muthamaki witu muno tumuige moko-ini ma Jehova Ngai tumuthaithanirire kuma itherero ria gacagi kandu tukinyagia ruguru rwa miago uguo niguo kaunti ya Nairobi ereri mutha no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gacara. Aikari aria ndira mutithi mwena wa Mwea Kirinyaga marokire gukunguia thutha wa ngari igukuite nyama cia nguku na iria igukaga guku Nairobi kugwa mutino-ini wa bara gicigo-ini kiu tukwa guka gukio mothe. Ngari eteire mwerekera na kugwa na kugaragara ku barabara-ini nene ya Nyeri guka guku Nairobi. Marito makoje ta Peter Kariuki Mwangi wa Kijavi ni nyuma toro ndaigwa njetago Jessica the Mwangi ndio toigwa ngari hapa igwa gutharege ngari yo kagaragara tuya garagara ni tumuruka ithuothe tuka twakora driver ndegotete kuma no acio kire mathaini wa ngari megotete kurugira design maka na makauma utumia ni akumite to no okugaga mbu twayoka twakora hena mundume thiini ngari twamirũgamia mundume nake twamucomora riu driver komeiro ni ngari ni twamukiriria ngari no matiraumia muno ni akunitwo kiongono ni atone matwara thibitari yothe ya Sagana na andu atatu hothe. Oho ningi andu atatu aria magukuitwo ni ngari iyo ni magiira nguraro nini na mamukira urigiti thibitari-ini ya Sagana. Ngari iyo gwikuite nguku icio iciri nicio nyama ici no ngia tungiria tondu wa riri ni ngai wa giturehere na tondu gutiri mundu wa gikua na cio nyama no maiti handaga mugunda no ngia tungikiria mundu arenda kuria nguku ni ari riu mbuceri cia guku muthe gutiri kindu cigwa ni ndera kuria tumani haha ndakwa na konia gakwa ndirire na mutu ni ndira nguku ngiri ngima tumani haha ni guthina kamutu kanini tu. Nä ciäko cia andå kwä ruta muoyo cirerikana nä ciongererekete kå rä a Moro na mwandiki witå wa Ngũi wa Ndirango nä atå harä irie riboti ya mwanya. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ciĩko cia njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ andũ a bamĩrĩ mbere yao nao meyũragĩte. Wa ica ikuhĩ harĩ mũndũrũme ũrĩa wĩrĩga kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũrathũkĩria nguĩ kumana na ngucanio ciĩgiĩ wendia wa mbembe itũũra-inĩ rĩa Lawina wa Rubaga. Mũndũrũme ũrĩa wacokire gũikio ngono mathaa manini thutha ũcio. Kũringana na kamanda wa borithi mwena ũyũ Samuel Mukusi, gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciĩko ici kiumanaga na ngahĩha cia kĩmũciĩ kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na nuthu mũhĩtũku gĩcigo gĩkĩ kĩandĩkithĩtie ciĩko ta ici ithathatũ. 2 cases of suicide and then 4 cases of murder. When you look at the statistics, it's alarming. Some of these cases they begin from small dimensions, and then as disagreements mature, eventually degenerates into serious cases of murder or extreme cases of suicide. Mĩario ya Mukusi no tayo ya mũtongoria wĩ gatũ mwena ũyũ Njenga Mũngai ũrĩa ũrĩte kĩhumo kĩa haranio ici iria irigagĩrĩria na njũragano nĩ ũkĩa mũnene kuona mũingĩ ũkoretwo ũgĩikara icagi-inĩ cia mwena ũyũ kumana na ngahĩha cia thutha wa ithurano ũndũ ũmwe na kũrutũrũrwo mũtitũ-inĩ wa Mau. Rĩu kĩrĩa makorirwo nĩkĩo it was so sudden at more than the Makia Victoria one the alternative living material used to Maud Tamachio. There's nothing you can say is any other thing but desperateness, hopelessness, a matter that was planted into these people. Mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ugĩte thĩna wa kĩmeciria nĩguo ũkoretwo ũrehereire gĩcigo gĩkĩ ciĩko ici. Twĩna thĩna ithuĩ ta aciari nĩ tondũ ciana citũ ona warora ona mangĩrwo mena ciao bado marĩ na thĩna tondũ nĩ kũnyua nĩ gũikara ũguo matirĩ na mwerekeo tondũ mũrimũ wa depression ndũhana ta mũrimũ ũratura. MCA wa Turi John Macharia akiuga nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ceceni ya gũthĩngĩcĩra mathĩna ma kĩmeciria mwena ũyũ. No tũthondekire counseling center county government ĩkĩnyitanĩra na thirikari nene nĩgetha andũ magakorwo makĩheo ũtari na mwĩhoko wĩgiĩ mũtũrĩre na nĩgetha tũkorwo tũkĩgirĩrĩria ngero ta ici gũkorwo igĩthiĩ na mbere nĩgetha mũndũ akona kwĩna rũciũ ũmũthĩ tiguo mũico. Njenga Mũngai akĩũria thirikari kũgaĩra aikari aya icunjĩ cia kũrĩma mũtitũ-inĩ. Catchment can be created by the people. Ona gũkorwo kũrĩ mwaigire mahe andũ mĩgũnda kũu na mahande macani. You can destroy a catchment and build another catchment. Korwo no mere andũ
ni tukumo setoro na inywe mama setona mahota mama he mundu ikagiri. You know that will avert a lot. Rere nake kamanda wa borithi oritie muingi kwagaga gukira na mathina mao. That we must reach members of public in various forums so that they actually understand that we are all subjected to economic constraints. When life becomes difficult, we need to roll up our sleeves and appreciate that we should not lose our life just because of what is going through, because it's not a permanent scenario. Kameme yuka muingi 99.9 ngithirania ciĩgiĩ njũragano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Ndirango. Muthia mohoro kuma Kameme kayuka muingi mangi ni thita tidia thayo njĩtagwo George Waweru. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa tũmaga ingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no mĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No mĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19. Tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra. Tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ. Tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Kira ke jere rede na kira ga nyihia guo. Andu kwenda guthondeka. Kurenda thondeke ha. Muthoni wakirumba aka Baby Top. Thondeka ri. Na kihenjo aka Kisanga. Kithie mukenyita kogoro guo ri. Tumate toginye gata. Goko gwaka. Kameme kayuka muingi. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card Pita kegi ya barabara muno wa este Korea Thika. Ati ya. Ati ni katubali ya mbembi. Ndio hiya. Thank you muno. Kegi ya wa Esther. Oge mwana stage doge siria yede hado. Obere ni kwa tahipo pota mas. Na niwe nda yake akinyeshoka ngongo. Takora go. Kuna mugeshoka ngongo. Eto wa esto. Konjiga igoro no nera manyile ngorogonde ya appetizer. Una ndio ukihoria kana ukoragwo ya appetizer kana ukoragwo emeini. Iwe niwe mtu wangu. Mwenye halio. Mwenye halio ri. Kale idi yaku.
Toke bakameme kayo kama ketuli na bena go shaja mukani jeta wakirumba. Yes, mwina kejo original. Mitamboni. Ni muthia asante sana wewe mitambo-ine. Tare ukiuria kiabu mukamia raiga mitambo-ine. Mukamia mitambo-ine. MC Boro Ebeneza raiga mitambo-ine. Ne dona kanya jara kuno kameme jeta go kana baba Wangare, baba Wangare. California Kimiriri wako mitamboni. Shoni Moses Gevedo. KCN 682Y the Palace Matara Sako wako mitamboni. Ne dona John Magi mitamboine. Ne dona Frida Kobia wako ile kweta go Kayole. Da shoka dona modo oita go kigodu chef mitamboine. Thank you so much. 20014. Haya ne dona Sarafina wa Kenya juu mitamboine mana mugo to gramadhi kasamoru kigamba asante sana. Karo wawe danisho hewa Magi Irene Rock asante sana. Ne dona modo gutosa Alex wa jamii Pishori Boro motwa motori mono MK kule mwena wathika. Ne dona modo guto John we hali Double J Hardware hali classic. Bale ajo makenda mwena mwena katifale wa Duta Sharodhi wake yewai mere motuli asante sana. Ole matope asante sana Lusa wake ni asante sana. Yekula mwena waka todo Kenta mheshimiwa asante sana. Ne dona mura ya wito. Ne dona modo guto John T wa boy wa Nyaroro asante sana. Ne dona modo guto Ben Githae mena Zakaria wa Daro marajira andu maracema ni undu wa Julia Ruse mutegire Julia Ruse andu maracemania haria Bruce Springs o muthenya kuma thaa 11 hwaini na ndero mathiko ni muthenya wa Saturday kuria mwena wa Keno Keno lero muthenya wa Saturday kuria mwena wa Keno kogo report yo ne nginyo muthuri to Ben Githae mwena Efamaina Saturday kuria mwena wa Keno gwiciria ni tugukinyitanira tucemanie haria Blue Springs tunyitanire nigetha ona tuhote gukihurukia muini ucio twendete muno haria kafere muini gwitwo Julia Lucy Anmula Kenyoro musafiri mitambo-ine Waina Shakes Karaja fudi waguo ni agukinyete Richi wa Jogo kimakia Zakare wa Daro ni kumuonete ndamuona nuona mondo gwitwo Fita wa Ngoigwa Dan ekore gwitagwo Nyaikuru na kuria nikuru agatogeithiria Devi wa 7D Kioi wa Murera ndakire mitambo-ine muno Muhesh Mwasu wa thoko ya kuria gwitagwo Kithurai 45 soko ya mawe Anmura ni tukumuonete ari othe maratuthikiririo na aria matarahota gutwandikira Elena Gashomo thank you so much wa kabeu ni ndamuona nake ha Simon Murashia ekuria gwitagwo UK ekuria Mayolo haya kiongo wa munyinyi kiongo yo ndagio wa munyinyi fans all the diaspora metekire kugeithika atu twajetie kuria kwe Estabudon kou oketa kuria kwe Choba tuthi kuria Australia tuthi kuria Mumbikason me Belgium Jugush mtoka na Mamekar ana mani ala mire Qatar na romire Dubai ni go cedani mavuru wetekere mboge ko ni athira biu na haude matwe kaniria maguru kama wa Emirates kuria gweto Dubai yesu Dubai Jerry wa Thuri mundu gwitwo riri waitha generator washira wa Dallas na Grace Shege wa Dallas ningi muno othe ni twamageithia na mutumia wa Paul Germany kana ne pire nake amuhikia ni pire nake mutumia wa production as address ya ndari guku address ye guku kana ndakora guku akora guku wira ari ni Paul amuhikia tondu maundu ma mothe ndamenyire ari wira Njirimani guku ni mokire na guku ruta wira wa charity gutithania athungu ni mendete maundu macio riu ndoria atiriri ruraciori rurabangwo atia uria turatwara indo Njirimani acio nio mareha na muthuri wa athungu nio maracagia riu anytime ni tuguthie tutikiuria maroka ri turi indo rageithia ni riri ndanajira ritwa riake no aranjira ekure gwitagwo Pennsylvania yagutwira ritwa riake Pennsylvania ayariga ni silent listener ona muthuru gwitwo Ikuha arauga Joseph Ikuha arauga diaspora Rwai diaspora Rwai ni gatho guko ni gwa kamemeka kamwingi ndagika 15 ni tugukorwo tukigayana na Dr. Jane muthenya wa muthia renda gutwira ciigi kiriganiro tukwari uhoro wa kiriganiro no mbere yo uririkane twina mbeca bari urathi thiini wa thimu yaku hare M-Pesa ugathii lipa na M-Pesa business number ugekira 650
650 Yes. 999 Again. 650 999 account ukarikaritwa kameme shiringi amount wekira shiringi 100 peke yake riu niwe tugukorwo tugirana nawe niguo tugwikirire ngiri ingi nengi ngiri 270. Yes. Na tukuhurira thimo besha barivari tugikane ciingira ciothe tucokere ndagitari yes. Riu matatu ciothe ni twacigeithia matatu ciothe itokoretwo ni cietwa wes amakraithi itokoretwo ni cietagwo na kwa kadeba kaka ici cia na kudie ni ile na guku ayakiwe cia mororaini iko forward pastor general aiga forward ciena kuria mwena wa Eastlands Umoina Paradiso Unified Power Virginia Mui na ona matatu cia sako itagwo Runka Sako Sako ni twamugeithia na mugeithike muno na ni ngatho ni gututhikiriria no he dereva very notorious wa Runka Sako ororane na ngari muthemba namba KBC 162F ni jeru ni kiwale ko Runka Sako KBC 162F ithaini ria thinashara yothigire wahura andu na ngari haria hetagwo Ruaka haria roundabout ine niko na roundabout ine urahura nginya nduthi irakuite dressing table roundabout ine uria ungikuruka na quick mart ya Ruaka kana uthie na bypass kana ucoke na ndenderu wewe ndereva urare na Runka Sako na wenyerio ndu nduthi uramarutira nginya kahio wewe urare na ngari muthemba wa KBC 162F na OCS wa kuria karori atoma borithi na borithi gikinya wabuga we dereva wa Runka Sako KBC 162F bitore kari tondu mutino ni onekaga no tondu uroneka we na karona no ri riu ona Sako yo no tumona so yothe kanjirwo marua imagine ni ndu reke mwe uona kuya mundu hatakire wira mutino nduri jamba riu ndereva wewe urare na ngari muthemba wake urare na ngari ya Runka Sako KBC 162F iraine ria thena sharaira haria Ruaka na ndu uramenya ndakosire accident ona shuwa ri ndungiconoka oyembe gukuruga mogone kana mundu ucio ni agura ro muikie ngari umutware thibitari shame on you wetware kuria gwetagwo Karori police station niguo wetereirwo ni tukwenyerania nawe witigire maundu getha riri wambe umenye mundu ucio uraguthia kana muoyo kana atari atia kiwatho riu utanathie riu riu maundu mathi ndio ciguo riu gucambithia matatu na niguo Runka Sako makoragwo metop na matura kameme-ini shuari kunana we ndereva we tutige gukwerekera atako no thina kahuyo kau urarutigira arume ari angi maka adagirugama
Twena 270,000 Kenya shillings. Na twakuwe gweka andå koguo tacoka harä a thimå-inä wä ke å kå ike ä å thiä harä business number wä kä re 650 999 å thiä harä account wandä ke rä twa kameme nayo å thiä harä amount wathiä amount wä kä re ciringi igana rä mwe warä kia wä ka å guo ige thimå yaku handå ramä igua handå ramä igua na ndå kathiä kå haya tafadhali itoidi hororo yo muno uhoro wa kå haya nä tå ramå weterere pesa ona ko igua wega waigua breika ndukagire ko igua gatisa ni wakirush umenye hena ngiri mana mere ma murongo mwajiri ingirathimo ya nda kwa mura raici reke tuone uyu hena ni amaretwa tamwejimu ya best yako tiga tuonekana uyu reke tuone 270,000 Kenya shillings 650 999 on your business number. Anu Wanjiko. Yes. Are you Anu Wanjiko Kibe or Anu Wanjiko Mwangi? Anu Wanjiko Mwangi. Haita makohina inie maretwa na mhashimu wa Wangi wa kule Gatondo North. Ne wanyu? Hai. Oi kai, thank you. Choki uria woyo. Uria woyo. Tiwito. Bas. Ti wanyu. Wewe mwana uriko Anu Wanjiko? Ndi ha utawala. Haya, haha. Utawala kariki kai wage ma stress. Acha ni gukena ndakena to nguhoete kuhoete to ni mana mathi oye ukajigwa ate kwigwa we na mathina nginya ugeka atia gahoya ngera ngai umuthi ni ku muthenya wakwa sorry we na mathiri ndina turu ni kwenda kuriha pole sana uruta wira riko ni korego na said amana said at Avenue Hospital Okoro atirifitari riko Avenue kuri Avenue thibitari ade mukiko he mutumia ndoka akora no ku ni ukoraga acio mako makita patient attendant I'm one of them there no urareka githungu no we ndukumaga murwaru aca ndikumaga arwaru nikio wahotana mbia tondu he mundu ukaguthima pressure agaguthima ngoro rira urakwenda nini wewe toa hiyo koti mara hebu geuka kwanza kabla daktari hebu kanyaga hapa kilo toa viatu nini ai in a private situation tutikana go tondu as turenda ginya tuthondeke ritwa ritu tutikana government koguo government ni muigua niguo mekaga muthecanire waku hana akia muthecanire atiki ni diretekia thank you kaina kama metore niguo riu mathina macio maku mothe ona ugithii kuria kwi murwaru ri atinda akihura ngengere ndukurakara ona the night shift umuthi no umuhuragirwo ngengere mukaraga guthii ati ucio nake murwaru na maundu maingi muno ni akome hau eterere ambie kugia ruo ria arahinguka injio nemwe alale wamenya ndita maternity tupatane labor ward egwa mwatwiraga kuria no ti ku tiribitari yo twaje na gukukiria okundu na ku thibitari kia Burundi tiretekia ni gwira my sister tondu arakindakijira we tigorimu kuti undu ngikohote no riu ni ndikwenda kumwira ni wewe na guo tondu ni muhonoku we tigana ukumwira mbeca we nacio ta mboceke kana we nacio nigetha ucoke ucunge nigetha wathi kuria night shift wahurirwo ngengere please kairetu ugeteka nigetha ucefu muoyo itiguo okorwo maternity korwo maternity kiri ICU ya twana twana tunini tunioneti tutu tutakiritie kiro my goodness ni ndetweraga ritu ugatwikira ICU riu tukoragwa ICU riu twikiragwo 5 ha ketombe tutigane na ndeto icio ma my goodness mari takana ka ukona mundu kaciero gekirwo ICU ucoke ukareha osimani jaga gakunya turega kuma 800 grams na tugakinya tuma na tunene fiu ni tamakama bethe we ni nguja namba yaku tondu ni ndireciria gucoka kuo ringi ndi ukajetha ya botige kugia mwana we uraga mwana tucoke tuite wira we na we cirio rautaga wira ego kwenda ginya Dr. Jane na ni Pastor Jane na naona araje kati nao we na atiga kugia mwana tarora kana we na pesa thimo-ini na ihenya no we ndajira Pastor Jane urathie kugeithia mwana ha tugucanja mukate nao una muzima ni dona 150 na 120 isho ni 270,000 Kenya shillings niguo ngai ni mwihokeku amen ni ndo wakora twana tu utago gutukunya na utago twikira mibira na urugo tutomborania niguo niwe ngari yaku ni yakura amen God bless you so much you too ndo ndoka kuri Avenue julie nasi wetagwo Dr. Who
Tinas, Nasid. Wanjiku Mwangi. Avenue Hospital, that floor. Wanatumia maroka kugira ciana kuu ni maigwa wewe na the top ni ugwikate wewe top no tugithaniria Avenue Hospital na ndafite ne vitari the room mono. Thank you so much mama. Thank you. God bless you. Aleli yo sito mwere ko hali ore Sta kesi ya keli. Ali ende para menya. Auga amtakabira acid. Akaitererisia na acid ora gicirihia na atia. Irigo ndera na githungu auga atia. Ndegwa acid orogo de acid. Nas 8. Oh. Kawe ora ya kana. Mundu akirwa urathecetwo iyo urathecetwo hari Ndocha Enterprises kautagira customer ma nyumba ino ndo ona turathece urafu ukure cindano mundu reke ngwire no ni thaa cigana ndagitari atene ona ndakura ikurukia hanini agakuria tiri ira turathecete narindete mugua no menye mugua ata ne kuri ndo yarindago ne kuri mai matheru kwaje therukite githaruka no urona tita gacoka gekira gatawa tita nani ndini kimanyo nagira giro turathece ngamra tikire uraceta ki riri riu kuria guta ataratheca ri atiga abiero pa Ndocha Enterprises. The Maragwetera Edenbrook Apartments. Thutha wa Sport View Hotel oho kabarabara kuingira na gwa Shifo ni mita cigana na mita 200 nyumba ici ni cia 2 bedrooms ni gwirire oraya parking iri cia ngari kwina mai nginya mabohol kwina ogiteri kwina rugiri rwa thitima kwina CCTV ogorofa ore morabata first second third nyumba ni igiri koguo ni kuna ni kundu kuhoreru wega kwina kundu kunene muno gwa cina uthaka na nyumba ti nyingi ni nyumba 36 na ni ciguragura ngito koguo wihike ukigura cash ni kuheo discount na nyumba ici cia 3 bedrooms iraima 10 million Kenya shillings 0721 451 158 0721 451 158 so dane wa coke so anytime is coke time no bere yo turenda gugukira ithatu thiini wa thimu yaku na ihenya roria kiuria na jaurikane turatuma kuri 206 yes 32 again 206 32 again 206 32 Kiuria kiuria kihuthu muno yuria atiriri no wafatithirie Jesu no wafatithirie Jesu A Simoni B Johana mufatithania A Simoni B Johana mufatithania kiuria kihuthu muno so turarogota bara anytime is cock time riro koigwa wanyota tari ugo kwina karugari ni ukwenda kunywa agasoda kahehu kathithu ukaigira ndukerere hakuhi nawe ona wigira mukawa ona wigira haria ABC kuria Hoseras kuria Karatina ugetie soda wa coke anytime is cock time ni nokera muthuri ucio gakukunurira uguo na ni muthuri muthomu wetagwo matua kahingura uguo ite kogeta muiga mahure au na Soviet mahure uguo au uguo na iri mwaga nao choka magwikirira gakirathi mugukundiria unaweza ukatatua 33 na kirero igirira gira uro maita na 300 150 account ni namba cia kwitha tushenya kwa kanyitithane na kameme kuma hau shiringi 10 peke yake thaa thita actually thaa thita tigaretie ndagika 10 na aicio turenda ndagitari atwari mathaa ukimenyithio ni Vital Animal Health ni kambuni ikoretwo ya kwihogwo hari guthondeka indo cia gikiro kia iguru arĩmi a mahiũ mega tu macagũraga Vital maziwa. Vital Animal Health nimekĩrĩire muno guthondeka indo cia gikiro kia iguru nigetha watumĩra harĩ mahiũ maku ukagĩa na ng'ombe cina ũgima mwega wa mwĩrĩ ngenu na ikaruta iria rĩingĩ. Vital maziwa ithondeketwo na minerals kuma kũrĩ njorua cia ũrĩmi wa mahiũ kuma UK na Vital maziwa ikoragwo na minerals iria ciothe ng'ombe ĩrabatara nĩguo ĩrute iria rĩingĩ. Tiga kuonanga mbeca ciaku nĩ ndutarĩ bata harĩ ng'ombe, ambĩrĩria kũhe ng'ombe ciaku Vital maziwa wĩyonere maumĩrĩra mega. Vital maziwa yonekana ithimi cia kilo 1 2 5 10 na kilo 20 Agrovet ni hakuhĩ nawe. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Vital maziwa tũma kiugo Vital kũrĩ 20788.
so much. Goko nä gwa kameme kayo ka mwä nä ngatho nä gå thikä rä ria kameme na niä njä tagwo må thoni wa kä rumba mwä na gä the yes ni na ngona tå thiä te må thikä ria karibu sana na nä tå gå cokereria na thendi yes na twacokeria na thendi ĩngĩ nenge 270 na ũmũthĩ tugire tũgũkũmbũra andũ andũ 10 ũguo henyũkaga thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa business number wĩkĩre 650999 650999 account ũgĩkĩra kameme ũtũme ciringi 100 peke yake. Dr. Jane, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Mwega mũno. Na kũrĩa kwanyu nĩ kwega? Na kũrĩa gwitũ Islands nĩ kwega. Kwĩna thayũ mũingĩ. Ndatiga andũ makĩruta mawega mao. Agũthiĩ gũthũkũma magathiĩ na arĩa makarĩkĩtwo magathiĩ Nairobi. Oh yes. Ona arĩa maretha gwa kũroka rĩ. Makũhingũra njĩra. Ngai nĩagamonekana no kuonekana. Nĩ kũrĩ ithaa rĩrĩa rĩtagwo 11th hour. Nĩguo. Very good. Ithuĩ kameme nĩ kũhoreru. Twakena mũno nĩ we gũtũcerera. Asante. Nĩgetha twarie ũhoro wa kĩriganĩro. Nĩguo. Kĩriganĩro tene tũugaga nĩ acũcũ witũ mariganagĩrwo. Nĩma. Na guka witũ. Nĩguo. Rĩu kĩriganĩro kĩroka rĩu gĩũkĩte. Okorwo nginya ona mbeũ njĩthĩ ona twana nĩ tũrariganĩrwo. Nĩguo. Ũhoro wa kĩriganĩro nĩguo ngwenda twarie ũhoro waguo. Twarie ũhoro wa symptoms, twarie ũhoro wa cure, twarie ũhoro wa tũirio na kũmanage ũhoro ũyũ. Ona nĩ tugaga ona tũgĩthomaga no nginya ũgakorwo wĩna opinion kana option ya gũthiĩ nginya thibitarĩ. Of course. Nĩgetha maũndũ macio magathiũka magĩrĩte. Ndĩrenda mũthikĩrĩria nĩgetha twanjĩrĩrie na ũhoro wa kĩriganĩro. Mũthikĩrĩria akwĩra kũgeithia na Ngai nĩ thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kama kaide njugaga etha karamu na karatathi tondu he tundu ũgũthoma na tundu tu nĩ tũgũtuĩka twa gũgũteithia. Kabisa. Yes. Kĩriganĩro. Kĩriganĩro kĩa mũthemba ũrĩkũ tũraria ũhoro wake? Tũtaria atĩ kĩriganĩro kĩrĩa kĩaragia kĩmwe na hĩndĩ ĩmwe. Tũraria ũhoro wa kĩriganĩro gĩthiĩte kĩrũmanĩrĩire consistent. Na harĩa kĩriganĩro gĩkinyaga ona ũkĩaga no gĩka maũndũ mothe ũkona ũũ nĩ akinyire level nĩ arabatara kĩndũ twĩtaga medical attention. No rĩu gĩtanakinya hau rĩ we tũrenda kwamba gũgũteithia nĩ gũgũthara. Tũkĩhote gũthara arĩa mangĩtharĩka. Na njuge namba ĩmwe gĩkĩ nĩ kĩriganĩro kĩa rĩrĩ. Hihi ũmũthĩ nĩ wa kĩriganĩro harĩa ũkũigĩte cabi. No ndũngĩriganĩrwo nĩ harĩa ũkũigĩte cia nyũmba. Ũcereirwo ũgĩciethaga na ci moko. Ningĩ rũciũ ũretha thimũ ĩnakũ. Ũkona hena maũndũ maroka atĩ ona ũngĩũrio mũthenya ũrĩkũ. Wamba gũkĩrũka na ũmũthĩ Sunday twari kanitha rĩ. Andũ aingĩ mataga mĩthenya na arĩa merĩga kanitha. Ũkamenya hau nĩ wanjia kũnyitwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩriganĩro. Kĩriganĩro ningĩ kĩanjia gũthiĩ ona mbere ona na mũndũ ũkamba gwĩciria rĩtwa rĩake. Yetagwo atĩa? Ndakuonete kũnĩ wĩ familia. Ũkona guo andũ aingĩ ũgona ũkonangana nĩ familia. No rĩtwa rĩake rĩtigũkorwo mbũtũ-inĩ hau na kĩririkana rĩtwa meciria makanyitĩrĩria nĩ kwa wamuonete. He kũndũ ũraitaracina wega. Rĩu na ningĩ ũkona he mũndũ ũkũbanga ũndũ no gwĩkinya hwaĩ-inĩ akaririkana aya na nĩ nguĩte nĩ kũhũre ang'ania. Ona ngwendaga kũhũrĩra ũraririkana ũkona maũndũ mau maku matiraingĩrana. Nĩ gũkinyaga handũ andũ nĩ mathiaga makagũra indo ũkona mũndũ nĩ athiĩ etagio kĩrohe na ndũkũrĩhĩte na tiĩteima na ũru nĩ kũriganĩrwo. Mũndũ mũu nĩ magathiĩ magakinya rĩu level ũkona rĩu forgetfulness nĩ gathiĩ hakiri nĩ maco ĩgathiĩ o ĩgĩkũraga tondũ for the first thing tũgĩkũrwo nayo nĩ ĩgakũra. However ũkona kinya ona andũ very young nĩ manyitĩtwo kĩriganĩro gĩkĩ. Nĩ ũgũtũma mwana kĩndũ agathiĩ nduka agacoka agakũria ũkuĩte atĩa. Ukona kaundu kau ti nomo tondu gremata yake hindi yo ni njega ndagikinyite miaka ya cũcũ na tofauti ituru na cũcũ ri net lifestyle ĩrĩa tũikaraga maikaraga hindi yo ri ni magĩaga indo iria ciagĩrĩire magaikara wega ithuĩ tũtikaraga wega koguo nĩ tũngiuga ũngĩona kaingĩ no ariganĩrwo ciko cabi cabi ciko thimũ yakwa njige kũtabura cirai cia headphones ciakwa cia headphone na gũtinda ũgĩbugacĩrwo thimũ ũgĩmĩgua yarĩga kana kũigana ona nĩ appointment kana ũgathiĩ ũkaruta waku nuthu ũkugĩte kethiĩ njete tũbeca ndegĩkĩ na gĩkĩ ũcio nĩguo karikana ndiarĩkirie menya hau hena gathĩna either nĩ kwanjia karanjia gũka kana nĩ gakinyu mũciĩ yes tũgũteithĩka atĩa rĩu tũngiuga atĩrĩrĩ twanyite icio nĩcio symptoms twambe tũmenye cikosagwo nĩ kĩ symptoms icio ciarehirwo nĩ kĩ namba ĩmwe stress stress au ndio thiega thagũria hakiri na ũngĩikara na stress
chronic stress kwa hida inene ona ikinya depression neko na side effect iyo kana kwena maundu magaguthumbura muno ndikihuthie ndeto hena kaundu kagakure hakiri maita maingi ni gatuma mundu anjie kugea na kiriganio. Number 2, kwaga kunyua mai. Tondu mwiri witu ni uthio ukagia na giko toxins ni ona brain gutiri kia gitu gitagia na giko ni kivatara ugathera mwiri na ugigekora handu ni hakinyia ni uriganirwo muno ri tabonywe mai muno kana ukidetox mwiri uthere wone hakiri ikienjia ku balance out undu ungi ni kwa kuria irio iria ciagirire ukona rucini ona mwana agithie cukuru ri agirio kamugate nduri thina no njuo ko ni kumwe mugatege hau gatagate ndugikia tundo twega kanyanya gato kindu ona kiruge gukiuhe value maka mwana ucio ni agukiririkana kiria thomire kiririkana by the way na hakiri cirigana within 72 hours mwarimu na ingira kiria kamwa na tukiga mwana ari mugi muno munyinyi na ndio agakiga niki hende ya shosho tuna hiyo na ithuere to gokagio gucini ucuru tukona hine wa mukio hine besa matagi gutari gwaje ukairuko turia toguri tutingirio no muthi uyu ri ukona illusion nicio citu igite kinya autori kogwo kuria wega ni kugabatara muno na hena kaundu kangi ngiuga mundu gukorwo wiki loneliness ate mundu ima ofisi ekirire ndage mundu araria nake kaundu kau nako ni gatuma mundu onake ako enagathina na ona he ndungi na ni gwenda okugweta na we vata muno kwa gukoma uria wagirire tongi kondu iganete ri ni ukugia na thina tondu toro ni wathaga mwiri na hakire mone ukuona ni cikometana ni ukirite tondu ni korona mathaa macio matoro brain eri niwaga na ni eguhagia mundu etoro akiri by the way na ngorori ni ciega igire ciendaga ukome ni guciote kwiyeruhia cells cia ngoro gwitheria na ona kwirenew cells cia ngoro na cells cia hakiri brain cirini wa mundu akomete nikio tu recomendaga ugikona hote gukoma wega mathaa mugwanja iyo gakoma toro mwega na gucie twaritie muno horo wa toro quality sleep titoro ina earphone cigakuinira titoro ina TV haria na titoro ati wena kinyagia ka WhatsApp kana wifi hano cigaria ni toro quiet room itari no theri ukahori indo ciothe quality sleep na ugigakinya ndu gwetoro ni ukuhotire ri kama kwa mundu no yo fu na kaga gake ambe hingi ugeni umuthi ndathi gukoma true tondu gia gukoma ukwehera ni wethe na toro wakirumba ugia ku itha rere ni ugetie itha na gemwe etagia mundu thibitari tondu organs ni ciagire hinya ugu ambe ukome ndagitari akwandikira sleep toro we vat muno kogwe ngiuga atiri na he dawa he dawa nginyua side effect cia kone cia kurituhira mwiri njohi nayo special mundu nyuite njohi gwa kahinda karaihu na drugs ici cia kurevia nacio ni cirehaga thina wa kiriganiro njohi ungimenyua over a long time to niko na very high levels of toxins ni haga thina over a long time kogwo ici ni indo twagirwe kumenya ati ona ko ni heago kirio heago umenya atiriri ni wathoma ati hare akabe wa kuiga wa kuega he kaundu ukwanjia no kwanjia service iko kiriganiro giki ni kirehaga mirimu ingi utiga kuriganirwo geke njuge atiriri kuriganirwo gwe guki ni murimu kuriganirwo gwe guki ni murimu na gukurehera thina ungi oga conditions tutigwa ni murimo in future ne ketu ka Alzheimer's ero magi kugakura ukegwa gucio dementia ni merimo na negoka kinya na do very young na kigeno gigitire hakiri citari sawari na gaka niko gatongoria ri bona wakirumba gutire
modo makume gukawega nikuwa mundu ni avutirwo wira ningiro ingira stress nikuona hi modo makumatina ndiga kwagirire no to ni depression koguo gatongoria kangia gukawega na ningi ni gathina kinya na relationships na andu tondu gutinda hi no riganirwo ni kaundu ni mahitania na ngania icio social issues ici ingirari ukona ru no agia na stress ni akwehe muteima ho no njuge kiriganirwo gi on its own na nikyo njuga kingi kinya handu kiho ukono riganirwo muthe wa riganirwo rucio ni ugageria gwika maundu muthe no ugariganirwo afadhali tengera kwe ndagitari ndikuri ithimi iria cikagwo cia kuriganirwo ugekwa ithimi cia kumenya buzz pictures cia relate atia niguo umenye uguthondekeka atia utana kiru kuria kwa dementia kwa dementia kwa mundu riganirwo ciana ciake ciana cioko kamugagia no etagwo no agwo ni stress jogu muno negera kinya haure andoria mwena ore ni muonaga makaigno nikyo muthe ona tugaguthomithia ona ni undu waku na ni undu uria muikanitie nake na ningyo na ni undu wa mucieri uria mwi nake ukanjie ko ukamenya kinya mundu maya makinya ri one kuvatara guteithika eni tukaba tunyitirire hau tucoke tucokererie tondu ni ndirenda to download Mwalimu Plus app. Mwalimu Plus app ni app ra download ni wa App Store kana Google Play Store ya thimu yaku na ena mathomo mothe ma curriculum ino jeru kuma grade 1 ginya standard 8. Download app ino ya Mwalimu Plus omothe nigetha mwana waku ateithike riu maundu magakorwo magirite kwagira. Itogore tokiugo horo wa kweta Maono Lands Limited. Kakora mena ngaru wa Premier Gardens Phase 4 oyo ni mugodo kilomita 4 kuma Thugiri kilomita 7 kuma Kinamba na mugodo shorenderio na offer ya 120,000 cash shillings okero abe kire deposit ya 5 na balance wiki na 30 na mieri 3 nikodo gukurete nikodo kwega taito shire diwo kirekia ko thogora kia giaku riu okanegero tetidi yaku muthenya wa Saturday ino ya the 20th aru magatwarwo na muthenya ucio niguo offer igathira kuma 120,000 to 200,000 Kenya shillings. Ari othe magurite miguda na Maono Lands Limited ni mararirikanio tete ciao ni ciumete koguo wehura na beno ohoge maige 0701 828282 0701 828282 ekihanda munyugi ithariri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil dano ilina ni gukatha thita auge ministry ogima wa mwiri kuhotara kuhitana na murimu wa malaria acoke uge mitino ya fafara ikuruhanitie nduthi kuongerereka ashona magi maige Dani uka Dani kioke ikarame tabo ile ya kameme kayoka muigi ekihanda munyugi ithariri tukumenyithia macio na magi maigi wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira wena family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite no shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow wekinya dukaini hakuhi nawe Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Alright, so ena borigere idako aborige kuria yo kero na njora tumakulina beno gwetwo 20632 20632 no wavatithirie Jesu andika ikana B A Simon B dana fatithia Richard Gashuhe Kamau Gashuhe oya Immaculate wa Konyo Kuria unaweza ukatatua 33 business number 150 account nenda basha kwida tosha munya kokanyitithane na kukameme kuma hau no shiringi 10 ugakoro wi muhotani na kire wahotana gikauro maita na 300 so ina 270,000 Kenya shillings usietago Linda Gitonga nidakuona Gerard Muirunganga congratulations tukuri irio iri ku ndagitari Nitokwa tumenye tuirio turia tukuria tondu njuga atiriri hindi ria Ngai yombire mundu ri amugire mugunda-ini tondu ku nikuo kwari na indo ciothe iria ciateithagia mwiri wake na ni wega tumenye indo nyingi iria twiginoaga cirio migunda-ini na tuge atiriri ni wega urie wega na ukiriaga wambeke tondu ta exercise
tugaikare o hau uge ngoya itekuma nyumba no goge katuiro ta walk no ega kaundu kangi angikohi uikae wiki muno gathi ugetha mundu akwaria nake niguo eherie stress na maundu ta macio ni wega ona urio hau wabe weherie kirio giaga ugu no kinywe mai niguo wacoka kuretu irio ta broccoli tukaingiria mwiri tugaguteithia irio ciko ci support team ya mwiri na ogeka haria hangi yes na mbatu joke juge bego cia marenge ni undu wa zinc ne teithagia muno kirito hakiri heta mutonge tugwitwo fatty fish niko na omega ni irio cia hakiri ni kuonanitio research ati ciana iria cikurite cikiria thamakire gremata yao ni nyingi gukira aria matariaga ko ni mota gwiciria na ihenya nikionga matongoragia muno na kuria ruwi-ini hau niho na ma professor maingi me mwena uriku na ma PhD maingi matongoretie mwena ucio tondu gremata ni nyingi koguo gathamaki tikoru number 2 ni kuri ona seeds ingi ciiko na indo ta icio ta kanyamu gakayo chia seeds na ni ko na omega nyingi muno mithemba mingi muno na chia seeds ru redio kundu kuingia kwireka tuge kundu wetha kinyo na thoko-ini ungikira maini wa mwana agithie cukuru kamwikia ni kumuteithia muno tucoke twari horo wa indo ciothe ici cigugitwo riu ta coffee advantages igiri na bemwe coffee ni ya meciria kindu gitagwo alertness mecia ugaika mesha uona especially mundu aginywa karuchini ni matuika sharp number 2 ni magukamagia chemical eho ere hatoro ni abeka rugamio nikiona ona andu magithoro akinywa kahua ri brain ikogo ya alert kwa ihinda inene gukira hindi iria ukirio wagikara uguo coffee number 3 ikona dimension eteithagia hanini tondu ni kogo ya antioxidant ni guta agiko hakiri-ini otiga nyinyi no wakimenywa muno ni side effect no kiro giothe kienda githimi balance nigi tukwario kwa turmeric ndio ndere donyitirire Dani atuthomere mohoro tucokererio riu mahoro mathathita ukimenyithio ni Petans Driving School thukuru wego mundu wa gufundithania utereva marina wigerereki na ufashiri wa barabara-ini Petans tukite na urejesho offer ya 25% ya guguteithia kwihanda rig na uhotuka guteithiriria kuoya smart card driving license Petans tikwega marera tikugeria ino ni sure bet tugetikire kubahatisha weyandikithie urio hari ori kuri na digital enrollment platform ukahihinya *483*4# ikinya ria mbere shagura kothi ikinya ria keri andikaritwo ria kuna namba ya kibandi ikinya ria gatatu shagura ruhonge rwa Petansa kwi nawe ria kana shagura njira ya marihi ya M-Pesa kwigwatira urejesho offer andika kiugo urejesho utume kuri 40855 nigino weyandikithie na kwinya *483*4# ukahonge-ini citu ta banana wagigi nyahururu kirugo meru kana hule namba ya 0721-328383 kuma mugi munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi ukireherwo ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. West Pokot County Assembly has adopted the BBI report fully. wakora kule tuiretu tuendete ni andu aboda boda mwana kyo narete gui na narete gui wega fito narete kuma gui ko ngothi na iguru na andu amarete gui fio tondu ya gui no kure biire kindu ungimeria gikuraga ihenya gukira mundu unyuete thumu ni muiretu waku uma weigirireku mushaba Ministry ya ugima wa mwiri kwihotora kuhitana na murimo wa malaria mitino ya barabara igikuruhania nduthi kuongerereka riria twarithia ange matamukirite mathomo ma utereba kiti kwa haya munyuge maya ni ohoro matha thita na nishia miaraho jitagwo Dan Wainaina kumana na wongerereku wa mitino ya barabara iria irakuruhania nduthi riu aciari ni marathingatwo gutigirira ciana na mbeu njithe ni mamukira mathomo ma utereba mukinyaniru mbere ya gwikuruhania na utwarithia wa nduthi uria uragite namba nene ya mbeu njithe na angi gutigwo mari na nguraro cia gutura mwandiki witu wa mohoro Jimmy wa Muthoni ahungite ici kaunti-ini ya Nyandarua atungatiri na hujia tauni-ini no ya Jafine kina gofu mugite anake aingi aria ni atwarithia boda mathiete na mbere na gute mioyo yao kumana na mitino ya barabara ungimwihoya muno anake aitu waigua na wanyua tigatu
gutwarithia nduthi nigetha mitino inyihanyihe tondu ora wandu nduthi maririkanage nduthi ndiri bodi we ni we bodi oguo ni urabatara kwimenyerera nitukoretwo tukirus anake aingi ona ira Sunday utuku ni kuri mwanake umwe uragire na accident na arakua tondu ni mafio ikuo ni cionekete wiki irigite ni turathikanite na muthenya waira no kuronekete mutino oro ungi riu mahoete aciari o ndu mwe na atongoria kaunti-ini ino ya Nyandarua matuike a guteithiriria anake aya na kumatwara mathukuru mbere ya mamagurire boda kuona aingi matire mathie kirathi gia guthomera utwarithia wa nduthi kira tungihoya gikorwo thiini wa kaunti itu no kuoneke tu mutongoria ungiteithiriria na ribe ino njithi kugia na ufundithia mwega wa barabara andu matamenyete nduthi wega ndiwe kuria nduthi icio irathi gakombo kana ya no uranena magatwarwo ka barabara ka FTC mundu agatureinwo muthenya umwe the phone day mundu ucio akanengerwo nduthi mundu ucio ndari kindu amenyete orona hanini by ukaigwa mundu ucio ni akosa accident guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni iri njira ya gutigirira thirikari ni yakinyanira hari kuhitana na murimu wa malaria. Minister wa ugima wa mwiri niwe Mutahi wa Kagwe ni oritie anyititemi ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri gutigirira ni magura indo cia kuhitana na murimu ucio. Akiaria hindi ya kuguria kanjo ya kuhurana na murimu wa malaria, Mutahi wa Kagwe ugite kugura indo icio niguo guteithiriria gutigirira ni ciakinya matura maria magomagirwo ni murimu wa malaria na njira nene. Whenever you order 1 million, 2 million nets to be manufactured outside Kenya and brought into Kenya, you have just exported some 5,000 jobs. It's absolutely critical. And I want to challenge the council, I want to challenge the donor community, I want to challenge the World Health Organization that we give priority, that at least the Kenya part of the funding will definitely go to local manufacturers. We also want to appeal to the local manufacturers to up their game in terms of quality, to ensure that the quality that we have of products in our nation are absolutely at best practice globally. Minister Mutahi wa Kagwe augite arutite ritana riri thutha wa kuona honge cia kimabũrũri ikoretwo ikiheana ũteithio wa kũhũrana na mũrimũ wa malaria na ikoretwo ikigũra indo icio kuma nja wa bũrũri. One of the key bottlenecks we have encountered during the COVID-19 pandemic has been the difficulty in securing essential health commodities in a timely manner, especially when these have been manufactured outside our country. We must work together to ensure that those commodities are manufactured locally here in Kenya. By promoting local manufacturing, we shall reduce reliance on foreign manufactured malaria supplies and ensure economic development, as well as easy access and timely delivery of these essential commodities to the populations at risk of malaria. Na muthia ministry ya ukinyaniria ICT ni kunyitirira na ministry ya githomo itanya-ini gutambia mitambo ya internet ya fiber thiini wa thukuru ciothe guku bururi-ini. Minister wa ICT niwe Joe Mucheru niwe uheanite uhoro uyu. Na tunataka fiber ifike hata kwa watu nyumbani, so that you can watch TV, you can watch many things using the technology. Kwa shule, we are working with the Ministry of Education to ensure that we are providing in the schools. Unajua ya kwanza tulianza with the standard 1 pekee. Sasa tunaanza ndio class zote ziwe zina ICT, sababu CBC sasa iko teknolojia, iko digital. Kwa hivyo tunafanya kazi nao, saa hii tunagoja budget tuanze hiyo kazi, na tunataka shule zote zipate hiyo teknolojia. Mohoro magio kumamukira ciihanda thaa mũgwanja cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ĩtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no mĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya, nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No mĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betro-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19. Tumira Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra. Tumira Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ. Tumira Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Thank you, Dan Wainaina.
na nä ngatho nä gå korwo wä kameme-inä ndani ya gå cokereria mathaa macio mangä mathaa må thutha ndagä ta 50 guo gå kå nä gwa kameme njä tagwo wakirush kizangira nä cembagia gå kidogo na ndä renda tå rä kä rä rie na ndä gä tarä irio iria tå kå rä a igetha riu turenge horo wa kiriganiro niguo tukwanjitie na maundu ma thamaki tukwanjitie na horo wa chia seeds tukwanjitie horo wa kahua na tutigakanywe na gukananga tutikanage riu tugukinyirire kanini na to mwaka ati o hindi tondu ti ati nige go fix kurinio acha no nige go teithia guikara waigua nduthire thi muno na kwanja nyabe njike claim mutumia wothe wohete ndani ino ni ageragira koguo ndakae kuona ati tari muri te rigine yo aca mundu ohete ndari rigine ino kio ni kindu giukana gacoka gigagithira riu ge tucoke tuongerere ni twagweta kinya mbegu cia marenge ni twagweta kinya fish tucoke ni twagweta kinya horo wa dark chocolate ni undu wa serotonin tondu kaingi kiria gituma hakiri mundu ariganwo ni kuingihia stress reke twarie ma mundu atari na stress na muturia we sawa mundu ndariganagirwo ni kindu hakiri cio pagitaga uria ciagiriire no kindu dark chocolate tondu irihaga kia nani ona mboco na ni maita maingi ni teithagia muno na serotonin especially tondu athuri me kanini muno athuri me kanini tondu matiagagia mathina mao atumia ni mundu agiona undu waritie na andu atatu gugiona ni ta thira ni ukuhuha ni ukaigua akiri cia huhia ono kuria mundu thimona kana pia marege peke yake njugukanga ni tukoroga nuts mithemba yothe na ni kuri kinye gicitwa Brazilian nuts ni njega muno guteithia hakiri o nuts yothe ugiona kana ni mikandamia kana ni gikutiga guciginoa na ni theithaga andu atiriri oko no thiaga handu ri ono ngitamo-ini ri ugekia ka paper bag kanini kabagi kanini muhuko-ini wahuta ruta nati ciaku ugeka atia ukaria he kaundu ngwenda one tuketa ka exercise kamaita maji kumemorize kindu ngwenda gugweta bona wakirumba kumemorize ni gucokera tagu turi nyinyi twathia kanitha tugatinda tugicokerithio thaburi anga 23 muhari wemwe ugitio Luka 2:52 Jesu agikura akenda go ni andu ona ngai tundu tatu ni tuteithagia gukuria hakiri tukoretwo twi era-ine ya thimo worio ithabu mundu athia calculator urenda gwiciria ndiciragia abotigane na calculator we cirio horo wa mundu ri ungiuria tari wene na basigana kana nie mundu a memorize te cia nduri no mundu ndatinda akimemorize tondu thimu ina contact book ni twendie kumemorize namba cia andu aria me hakuhi na ithue o muthenya decide ni ngumemorize namba ya ng'ania namba tu ni ngumemorize na kone scripture ona kone kiugo kia ngai uguo ni hakiri urarutithia wira brain so it's like a maso ono ni enda kutithio wira ni gwekajia gukura kurega njitie guthie slow koguo acethaga kanyamu andu ameka tundu twa crossword puzzle tene gatheti-ini ni ndona my dad agura gatheti akaihuria ukona cirie ona we cirie tundu tatu twa gwiciria uko no endete gutuma ri etha kaundu keru ngendia gutuma
kandu ka activity ka hakiri ni twehere ati no kurega TV kana ne games cia thimu na icio ciothe ni njega gutire kindu kiu no ningi tuge na time ya ku exercise hakiri citu ugathoma kabuku kwanja ndu matire guthoma mabuku ona ni wega ona andu mathoma James and Chase kana mage guthoma ceka kabuku ungigwa ni guthoma hakiri citu cigatuikaga active na hindo ni tukuta kwega hakiri njega to deal na kiriganiro wige mwiri we mutheru niguo toxins icio ci muto eci na mwiri cikota guthera niguo mwiri waku akiga koshi top ona ena miaka mingi. Wow, mainori mura raiga ni othaga puru. Na yo ni njega, they're very good. Tondu no ni competitive. No ni entity kugutha haya kamuvira. Kushwa kuzikiriva raiga ni athaka kandi. Ona cio ni njega. No na gutu activity tatu uguo. Ugacaria ndu mugithaka nao kandi. Hakili geciria ni kandi ri kugwikia ni jindigo. Hakili ku bet. No kuiganira. Na boso ni njega muno. Thank you. All right, reke muthikiriria uria wahingurira kameme akora tuthiete wetikire ndimuhe namba yaku niguo wali na Dr. Jane niguo unawenda horo wa counseling niguo unaweza kuhujirio nita one stop shop nawenda ko detox giko niguo hakiri cigithwega wenda horo wa madacho icio ciothe maundu macio mothe 0722 699 890 wali na Dr. Jane 0722 699 890 0722 699 890. Thank you so much, Dr. Jane. Asante. God bless you. Nagakena. Nejo no gucokereria ringi. Ni ngatho gwa kameme ciendete wega thaa thita na ndagika 16. Kwacoka gwa gikwama. Kenjo tondu kira au murango-ini twitire technician riu ndagitari ri. Ndukihurithie story riu tondu wi haha. Riu iga tombe to detox. Twega tombe to detox tuike tugetheru na tuike tugeakenu. Na hena andu mekubatara hihi gucoka cukuru no na kwe mundu aigie ndiekire gakosi na gakosi kau kaiga unye ndi mukuru ndingicoka umwaka uragutha 53 na no thomaga yes na oria urathio githomaga ningenda go challenge andu aitu atiriri mundu endete te na hihi no enda guthomera kindu ta catering ri thie ga side course ona no thomera YouTube mundu endete hihi guthomera kindu ta tailoring ri maisha matikarugame hau hindu hakiri ciguthi cikiohigaga tondu hakiri cio gathi ugiciekithagia exercise yes na mundu ugithia na ngari muno ri ugakiga ngari ugathie maguru at least 10 minutes a day. Wow. Hakiri kahihia na wathi andu ena tumitiri riu no na hanyu akwa na tumiti twega muno makenya mwino ni na mishuki park yes kana gai makiku gicagini kundu kwina tumitiri ukahihia mundu ahihagia intentional breathing na iniuro ukaruta miruke na kanua ugekota maita mugwanja kana maita 10 per day ugoka urelaxete. Wonderful. 072 699 890 072 699 890 thaa thita na ndagika 18. Vital Animal Health. Vital Animal Health ni kambuni ikoretwo ya kwihokwo hari guthondeka indo cia gikiro kia iguru na nikio arimi a mahiu mega tu macaguraga Vital maziwa. Vital Animal Health ni metereire muno guthondeka indo cia gikiro kia iguru nigetha watumira hari mahiu maku ukagia na ng'ombe cinogi mwega wa mwiri ngenu na ikaruta iria ringi. Vital maziwa ithondeketwo na minerals kuma kuri njorua cia urimi wa mahiu kuma UK na Vital maziwa ikoragwo na minerals iria ciothe ng'ombe irabatara niguo irute iria ringi. Tiga kuona mbeca ciaku ni ndutari bata hari ng'ombe ambiriria kuhe ng'ombe ciaku Vital maziwa wiyonera mumera mega. Vital maziwa yonekana ithimi cia kilo 1 2 5 10 na kilo 20 agrovet ni hakuhi nawe. Kumenya ndeto makiria ciegie Vital maziwa tuma kiugo Vital kuri 20788. Sawa shawa au shawa sawa yote ni sawa ukiwa na sawa sawa shawa au shawa sawa yote ni sawa ukiwa na sawa sawa
Nunua shower soap kutoka Pwani Oil. Ina harufu ya kupendeza itakayofanya ukwame kwa bafu. Itakuwa sawa, juu uko na sawa. Karibu Maisha Kipwani, a product from Pwani Oil Products Limited. Muhuri biashara owothe no akwiri ati biashara itiraga mathina rimwe indo niciagaga thoko rimwe indo ikagia goro karemwo ni kugura rimwe biashara ikaingirwo ni andu aingi gutika uguo muhuri biashara ni akubatara murata waku murata utangimutiganaria ona au kinya kuthenya gwikinya nigetha ugacire kimbeca wira-ini wa With Family Bank, niugiaga na thai wa meciria ni kumenya ati Family Bank ni kurubuetie gacira na Family Bank kumenya ati honge-ini ciao kana thiini wa ng'enda cia ukinyaniria. Family Bank ni hitukie ni Central Bank of Kenya. Uyu ni mwaka wa irathimo na ndugatigwo na thutha. Dhahabu Land Limited twina ofa ya mwanya ya mugunda prime kilomita 20 kuma na Nyuki Town. Sky Garden Visit we barabara-ini ya na Nyuki endana road hakwina Olpajeta Conservancy. We gwatira ide kana thogora wa ciringi 130 Sky Garden na Nyuki kwenda barabara thondeke wega. Boahol thitima cirio hau mukira na terimo tune wa guku ni mwega na urimi kanona gwaka nyumba cia guikarwo. Ino ni property hiyo tondu phase 1 ginya 7 ni nyendie. Uhoro makiria tuhurire thimu 0707 177 177. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Jichanue na data statements kujua vile bundles zinatumika. Dial *544# and select 8 for bundle management to get your data statement. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Hihi ni ukwamite biacara-ini yaku na ni urenda mbeca cia gutheremia wira waku. Zenka niyo aja yaku. Download app ya Zenka o riu na thutha wa ithano witie ngombo na uheyo hau thiini wa M-Pesa yaku. Irikana agikorwo ni runi wa mbere uheyo mwe kuri haruni ru ninge Zenka mena ndeto njega wona wathirira mundu gwa kana aheyo runi ukaheyo ciringi 200 ta bonus. Wetereire ki? Arahura biacara yaku umuthi. Download app ya Zenka kuma Play Store ya thimu yaku wambiririe kuandandura biacara yaku na gutherema. DSTV reu ni hindi yagirite makiria wona warihira package ira iguru weria uri ukaheyo package ira iguru makiria hatari marihio naki kumenya ndeteno wega ni oro shitu kiera huka mitambo-ini ya kameme kayuka mwiti ne wiriragiria kugia na thimu ya smartphone ukaremwo ni thogora. Safaricom reu maguithitie thogora wa thimu ya Neon Ray Pro. Thimu ino uramigura na thogora utangitithia kumenya ndeto makiria ni oro shine tukiera huka mitambo-ini ya kameme kayuka mwiki. Mohoro ma kameme kayuka mwiki makoragwo methuthuria magathathaurwo na makamemerekio na umawigerereku na ucamba ukamemerekio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Kungethanira na madaraka make fika Kiganjo Kona 1 Murang'a Town United Circle Building Keno ni Arahoka House Kiambu ni ACK Church Bishop Ranji House Wea ni Kithia Okenere special offer ya 30% Thimone 0715 777 000 Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Hoka gogo togishajamuka mitambo ya kameme kayuka mwingi. Greetings world, this is yours Nataris Riley talking to you from Jamaica, land we love, just the way we are. And this is the video. This is my style, girl. Top chest, made for me. Style
just the way you are. Mtu akae vile alivyo umbwa. All right, tuko kwa mmeka kama kitu kati na na gushaja mukana ni jetagwo wakirumba. Kihenjo original mitambo ine. Jadi yakire mitambo ine muno. Wairia. Oh, eni. Ndona nake muthuri witwo Martin Mwaniki wikuria gatundu asante sana. Na Joan Shikegwa. Na Mr Mungai na uraugo geithirio mundu witagwo Bernard Kongomaina wa Kamuthi Housing Cooperative. Ona wapara akiwa ako Mombasa. Haya ako Mombasa papa. Pale banana. Mombasa ya banana. Papa, haya. Haya. Patrick Wanjohi Gatumbo wikuria Gatumbo wa Johi ukura mwana wa Bantu Lodge mwana wa Nanyuki. Bantu Lodge. Bantu Lodge. Na Shirwana Ibaskubu wa ukura mwana wa Naivasha. Shirwana Ibaskubu asante sana. Arauga meme taboine. Anthony Sabato Junior megari ni ya KCL 461 J ya 2NK shatu. Yes. Mitaboine. Yes. Sa matatu mitamwithania mweno cio. Kuria watho wali mwashimu asante sana. Sister Feristas. Thank you Sister Feristas. Ni mena muiga iwatakataka. Na mitaboine. Ako mitamboni. Karo awedani na ene daku na oringi. Karo awedani na ke mitaboine. Mitaboine. Na ndirona gwitwo na kuna ndamiona. Thank you. Togocũthĩrĩria register. Register nĩ tũginya ũmũthĩ. Nĩ tũgũcũthĩrĩria register. Twambe tũheane kĩondo. Ngiri magana merĩ ma mĩrongo mũgwanja. Wathi harĩa business number 650999. Roithi. Yo. Kũhiana atĩa? Tikoru. Haya, nĩ ndaigua wewe ndũrĩ na ũru we. Haya, we aterere. Kai no ũcio. Atĩ no ũcio nĩ ũcio. Aterere mata manene. Ngai theru. Oyo magai arewĩra ma. Oyo ũkĩharagana. No bobu rahũrĩra. Twa bobu. Te wa bobu rĩu ũyũ rĩ. Agũteithĩka atĩ ndũtigane na wa bobu. Rĩu wambia ũtũrenga rĩu na ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩ nĩ tũgwĩka atĩ. Rĩu wa bobu rĩ. Bobu ũmwe ũtigane nake. No kono areta wa bobu. Oya thimo wa bobu. Airo ithi ka ũragĩtũrenga. Ka ũragĩtũrenga. Aterere no ũcio. Nĩ ũcio we ũratheka nĩkĩ tondũ ũrauga nĩ ũrakũhũrĩra. Ngai ndĩrari gwa aterere. No ũcio ũrahũrĩra. Ona ũgatheka nĩ kũhũrĩrwo thimũ. Kota hũragĩrwo. Kota hũragĩrwo. Nĩ hũragĩrwo. We tiga gũtuoera. Aterere karĩ wake huba karĩ ũcio. Boy no. Ngai baba ndari wa muoyo. Na indo ciake muna. Rĩu wena nĩguo twaria andũ manyua tumerĩki rĩ. Rĩu wanjĩrĩria ũhoro ũrĩkũ rĩu ningĩ. Ngai mani ndambĩrĩria ũhoro wa gũkena ĩ. Na tondũ we ũkugagĩrĩria nĩkĩ atĩ nĩ wa bobu. Ũngĩũrio. Aterere niĩ ngũigua nĩ nĩimbo arahũrĩra. Rĩu ndacoka kũigua atĩrĩrĩ ndona M-Pesa. Ndaigua atĩrĩrĩ kai we waciama nyingĩ atĩa niĩ. Rĩu we wĩkũ kwanza Roithi we. Kai niĩ mandĩrĩ itũra rĩa Limuru. Aya wĩgũ kũ Limuru kũ Limuru kũ. Ndĩ nduka-inĩ ĩtagwo Blessing Baby Shop. Cokera. Wake umaito tigoa kaya moyo kekuati. Nĩcokere rĩtwa rĩu rĩa andũ. Atĩ nduka yaku ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Blessing Baby Shop. Na tigogo rĩu wakĩrumba. Kai kwĩngai matu-inĩ wa magegania atĩa. Amenya ũmũthĩ. Ona ndakĩgeithia andũ arĩa matuka Limuru. Abo tigana na ngeithi we. Kai wakĩrumba ituka makwĩ. We ndingĩkwenda mũndũ ona no ũndunye wĩra wakwa. Ũngĩgĩũka gũkũ canjamũkage ũkĩrĩ mũhiũ mũno. Kire mutungatiri. Nĩkĩo wĩna mũrũri ũguo wĩ mũtungatĩri. Ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wĩtagwo Christ Assembly gũkũ itũra rĩa Limuru. Christ Assembly rĩu wĩtagwo mũtungatĩri ũrĩkũ? Niĩ njĩtaga Pastor Lois Wambui Waweru. Pastor Lois Wambui Waweru. Ni Pastor Lois Wambui Waweru. Rĩu na on top of that wewe mũtungatĩri mũtongu to nginya wĩna nduka.
manie de motugateri urutaga the
Ane ndamugeithia muno eharia rufuro stage eria nake kabucere hau endagia nyama. Mutikihutaga mutikiagaga nyama. Ona gogo riu naithe tikio raigua ngira wakihubate Francine na ndege ndira tumenye ura horo ucio gwithondeka mbuke mucerere muru mukiria nyama na mwihumbe ni tukamugure nguo. Nginya nguo mugatugurira. Ngai gicati na gitonyo kia wakirumba. Akire guo. Ene kuria na manire niguo nyendete gutugana tondu ndugate ya Ngai. Akire guo tugugiuka. Eni. Iyo tone akuona namba yake. Riu uraiga ati nginya mami twagirwo thoko ha wa kihenjo. Ni agirwo. Eni o mami to nukugeithia ura wajiarire. Eni nguke kugeithia ndoke na guku. Yo tugeithia mami tukamema-ini. Mami uka. We mami wa mutungateri. Riu anu eturi arika gukihana atia. Ni kwega muno Ire tukauga ku no igora maundu magithii. Si ni ndaigua ria Ngai amucerera rucini ruru. Niko karaina ri muru riu. Niko karaina ri muru. We na ngwenda utubange kiria ngikugurira hau no ngone nguo. Huria nguo mwe hau uguo. Huria nguo mwagurire. Age ukugurira. Ni kugurira na ni ndakena muno na murathimo na coro iture. Guothe no gwitu. Guothe no kwanyu. Riu ri. Maritwa na Retwa retwa atia. Mati ni ndumu mwega. Ati wetagwo atia nawe maritwa. Ni njĩtagwo Eunice wa Njoroge. Eunice wa Njoroge. Ina kaneka iritu gakwa. Gaka mutungatĩri. Na nĩ mũhunjia nĩ ahunjagĩria andũ ũhoro ũrĩa mwega. Na ũkĩrora andũ nĩwonaga nĩ macenjia kũringana na mahunjia. Ni na magakiuma ũkombo-inĩ ũmwe. Musukani. Akiribu akaruta wĩra mwega. Eni no nora nake kĩa mũrathima. Na mbeca ici tikamũikia magerio-inĩ. Itikamũikia magerio-inĩ. Na nĩndakena tondũ mũthuri wake nĩahũrĩte thimũ. Nĩ arahũra thimũ. Mũthuri. Kana tige kwĩrwo. Ũrona atĩa erwo. Kwĩrwo ti ũru nĩgetha nake akenerwo. Eni nake eke ũguo kũrekwo nake agĩe ciake. Eni. Nĩguo tũkwamũkĩra thimũ mwena ũcio wa Limuru pasi. Ĩyo na inyuĩ mũrathimwo mũno. Rĩu we nĩkĩ wĩkaga kũu Limuru kana we ũrĩ mũciĩ-inĩ? Aca niĩ ngoragwo kũrĩa macinani. Kũrĩ macinani? Eni. Wagĩrwo nau. Kihenjo. Gĩcokeria mũtungatĩri. Ni o mũtungatĩri ndĩ haha. Atĩrĩ mũtungatĩri. Rĩu to nginya Sunday wakamahe ũhoro ũkamera maũndũ maya ũrĩa magĩthiaga nĩ mohoro wama. Wĩra rĩu ngamera matigatigithĩrie. Nĩ ndamambĩrĩria nao nĩ mekwĩra. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũcio akĩrĩ kanitha mũrathime. Akĩrĩ guo. Ni ona bamĩrĩ itũ ĩkĩrĩ ndathime ona ndĩmere magĩũthe. Ona ta mami witũ atinda akiuga atĩ na ikorwo nĩ njũĩ gũtha. Na makaici ni no gũtha. Nĩ ũkumuonia. Nĩ ngũmuonia ya Kihenjo. Rĩu ũhorera mũthemu rĩrĩa tũroka rĩ. Nĩ tũrenda wei. Akĩruba nĩ arenda wei na higo. Karĩa kahigo. Wei na higo icio nĩcio ciake. Nĩguo. Na niĩ no ngona ũkabũrĩra gĩciri ũguo rĩ. Nĩguo gĩciri nĩ gĩa thuri. Ndio no gwe wĩra. We yoni. Ngai ndĩrenda iguku. Na wakĩruba nĩ arenda hĩndĩ ĩyo tũgĩũka rĩ. Kaguku ti Ngai. Agekĩrwo ka drive ga kaguku. Nona kaguku kana gacinwo. Gacinwo. Aigua nĩ akĩrĩa wega. Nĩguo. Ndũgĩcoka baby shop baby. Blessing baby. Blessing baby. Nĩguo blessing baby. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wakĩhumba witũ abura cinda namba yake tondũ rĩu nĩ ngwenda inyuothe tũnyitane wega. Tareke mũbangane haha nĩguo akwĩra. Nĩ ndĩragwĩta Waroithi. Nĩguo mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Ngai akũrathime. Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Na kameme tũre na inyuĩ mũtũrio. Ndũgĩtũhoere nĩgetha tũhinge wega. Reke tũhoe. Tũharĩria. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we Ngai thĩ tũkorwo na mĩbango mĩega igũrũ rĩa andũ aku Mwathani igũrũ rĩa kameme wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩakwa Ngai thĩ na nĩ wabangĩra wega Ngai thĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrumba ona mũndũ gwĩtwo Kihenjo Mwathani ndamakomiti moko-inĩ maku ndauga Ngai thĩ marathime thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ andũ arĩa othe Ngai thĩ makoretwo Ngai thĩ magereire ũkamatambũrũkĩria guoko ona Mwathani ndauga ona ũmatambũrũkĩrie no matũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio Mwathani tondũ ũrĩa wambere
kiria kameme na haria kinyete na haria miroretie tuga kameme ni gutura thini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo na ni thini wa ritwa ria kugai nikio ndahoya kirathimo kiroge iguru riao in Jesus name amen ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru ni gutuike guo ni oguo riu naguo Yagwa ucio agikara biu ucio na gukiregeria hau ucio ndangeuma hau ucio no eheririo ule arekereria nayo macini yake itwiro na inyuire nayo ni no tugukinywa soda wako na akiona agini aguriria andu soda wako kwa ure muru tugukinywa soda wako soda wako toruti hindu Paulo wa production uka kana tutire mundu aiti umuthi macini nayo ndingicoroka niguo tohoerwo niguo tuthiete wega tunywe soda wako na tonye soda wako kwanza ta ubucire-ini twaria ndikuga ngwendaga iguku ndu urathie uguo kalenga na nuraigua ngiuga ngai handu njene ni iguku kada wa bioni icio tucoke tuguthimire kindu kingi icio ingi nguthimithirie ri ona ni gukirite ni urathimira kire itariaga niki wathimithiria ki ndaguthimithia we ikiro we ni uriku mara na higo we ni we na mara tu ni we ni wari na kamurengeti ni wari ki uguo gucoka uria kiria kingi ukwenda ile mbona ngutwara gugu twakinya ni handu turaria kanyamu turaria higo ni ukuhe higo kuna ngeri ndahoya tiga uria warekaga higo tate muthiji warekaga na higo gaithe na ti kuria riria na tuti kama unia thijiro nake na tutihoyaga agatuhe akamuhe riu ria nake ri angiono gicuthiria riko ri ndamenya ni higo urenda kunengera utetetie na kaguku ni twega ai ni cia thuri ngai ni anyu we ndukambe kuria no ukuheo no ambohorere uguo ndigiga kuhoya tiga kuhoya no akune kuhoya ina kwa ndego koroka muno kai kana hau ni ngugucabu wega ona kapa pasta ona kapa rois haya ni nguthiaga Dosha Enterprises ni kuria aruta maundu ma doci dio no ni Dosha no Dosha Enterprises no situ Dosha Enterprises Edenbrook Apartments turenderio ni Dosha Apartment no machine ni thigirire kiogo Dosha Enterprises Limited maratuenderia Edenbrook Apartments kwa mwana wa Kasarani na ni cia 3 bedrooms kodo kwaga kuhoreru ikuria kuna security kuna CCTV ni nyumba thaka yakitwo kiriu nyitana beno nigetha uhuge maige 0721 451 158 0721 451 158 yo muthi machine ire tikurio no tugutohora ona ajia kwigucio guo ri no nginya tunene mbeca ciene wega era ciria ati ni gutomboa ni kumira turaumira ithuĩ citire na wĩra wa macini ya tondu wa riri kengo ni wathuita magaragara ni makuigua ria hokaga na gathaia Cietagwo Ann Mugweru pasta dauma wika hila kama ina na Teresia Mobi no machine nayo tiga nayo na Teresia Mobi ithuĩ nĩ tuge ũrĩa tũrauga tumire ni tukire YouTube rĩu kana twĩke atĩa aha nĩ kwaria nĩ nona nĩ acoka nĩ agĩa na mũtwe ndenda ũkahinya kanyamu kau icio nĩ kama mena kwa kena miaka mingi muno ciri nyamu ici nĩ ngũrũ niko na rĩrĩ kĩhanda mũnyi ithari ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil nĩtũgũthomera mohoro ma thaa mũgwanja tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Inaina ĩni mĩtino ya boda kuongerereka kama uhoro ucio no nginya ukirorwo na no igua nginya boda irahorwo ma nĩ ngari nekora tari ucio wana kuria ucio nĩ runka no akai njo nĩ agwĩkinyia kuria nĩgetha rĩrĩ uhoro ucio ukarorwo wega keitwenda nĩ barabara-inĩ andũ a nduthi matigakorwo na impunity andũ a ngari
nao makirore tondu uyu no aria me maguru na okarora tondu mokoraga haria muthaiga na hena bridge ona angara arenda guthii uguo aruge mashuma maria mekirite hau barabara tondu uria wekirite ndari na kiongo kega karuga na kuga kaguthu uyu no na hena bridge twenda na ithuothe na tuguthire barabara na njira njega ikarabe tabo ire ya kameme kayoka muigi ekihanda munyugi ithariri tukumenyithia macio na mage maigi wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Kameme Classifieds. Riu kwina njira njeru ya kugura airtime na kuriha bills. Njira njeru ya naihenya Jazapi ikuhuthirie kugura airtime na kuriha bills itiganite. Urabatara kuhura *415# urumirire makinya. Ndukambie kugia andu magutumire airtime. Aca oya thimu yaku hura *415#. Wende kugura airtime ya network o yothe hura *415#. Wega wa Jazapi gutiri kindu urihagio ikoragwo i free. Kuriha bills itiganite na kugura airtime riu ni chap wina Jazapi hura *415#. Jazapi lipa bills chap. Kameme Classifieds. County Assembly ya Nyeri nireta mwigi wa Nyeri mishoni ya kwaririria 2020 Constitution of Kenya Amendment Bill neo BBI. Mishamanio igakoro tariki 18 mweri uyu kwambiriria thaa 4 tau. Teto wa Magana Catholic Church, Nyeri Central wa Bogo Farm HEC, Mathira West Keriko PCEA Hall, Kieni East CDF Hall, Odhaya CDF Hall, Mukuru-ini CDF Hall na Mathira East ni Karatina Town Hall. Nige no wadiki medeke maku otumekuri info@nyeriassembly.go.ke makinye mbere ya tariki 19 mweri uyu. Kameme Classifieds. Thirikari ya Nakuru County itogoretio ni gavana wa Oli Kinyanjui niramenyithia rihi igoti a Naikuru ati ni mehereirio njoherera na fine ciothe kuri aria matarihite marihi ma tiri ni mu land rate oginyagia tariki 28 mweri uyu. Ni ukuri urihe thiri wothe winaguo mbere ya deadline. Kwaga kuriha, thirikari ya county ya Naikuru ina rutha rwa kuoya makinya makiwatho. Marihi mothe marihagwo kuhitukira bengi, no urihe Family Bank, Cooperative Bank, Equity Bank, National Bank, KCB na Access Bank. Riha marihi maya na ihenya nigetha wira urutike wega na county ithie na mbere. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na Kameme kayuka muigi. Thimu citu ni 020312110 kana 0707670907. Kameme Jukebox.
gukiraniriria gaka nĩ kameme ka mũingĩ DJJ emesie mwendo wa mĩona nĩ ndogo nĩgĩtũragio nĩ gukiraniriria noe umbere akano gwa cibu ikinya kĩngĩ gwathi ũkanjĩtĩra thuri njohera mairaba njohera maidia mĩciĩ tũragio nĩ gukiraniriria die for me my lover die for me my dear mĩciĩ tũragio nĩ gukiraniriria gaka kameme kayũ ka mũingĩ Gĩwendo gĩkwa nĩ ũthingithagia ngoro ana ta gĩkuũ kĩa mwendwa wa mũndũ atĩ nĩ niĩ gũkira ngaita maithori kanyirĩ kamwene noko kamũinagi njohera mairaba njohera maidia mĩciĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria die for me my lover die for me my dear mĩciĩ tũragio nĩ gũkiranĩrĩria Kamwegi has the best DJs. Oshitago DJ J254. Na nidhamu kwa shiri shiameaho. Matha Unithiode Petals Institute of Business Studies. PIBS netwekerire kothi cia mokota, mechanical engineering, automotive option, plant operator ta, excavator, backhoe na bulldozer. Practical courses cia PIBS ne marketable. Goko fururi ona jawa fururi. Ni yodu kumenya multo mode fururi uragerera. Ni yodu wa COVID-19. Where the kithia kothi oil the uraheo 30% urejesho offer ya new year. Tosherere Kampasine Shito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamareba Building Hakwina Naivas, Gedorai 45, Wima House, Naikuru Sokoli Plaza, Veka Kihanya Building Korigania Equity, Kwewatira offer ya quality technical course, Arigakigo Urejesho, Otobekwe 0707 49390, Horadimo 0
07-490-390. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. West Pokot County Assembly has adopted the BBI report fully. Kuizia kwa ajili ya mwana kioi. Wakoro kurende tuiretu tuendete. Ni andu aboda boda. Mwana kioi nalete guna nalete guweka fito. Nalete kumagu ikomgozi na igu. Na ndo amale hetio guifio. Todole ya gui no kulipiria. Kendo ongemeria gikora ihenya gukira mundu nyuete thumu ni muiretu wa thukuru. Oma wĩigĩrĩrĩku no shaba tabarĩra ciothe cia ũkũria no mũhaka ikinyanĩrio nĩ thirikari. Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gũthũrima tabarĩra cia ũkũria gĩcũa-inĩ na wĩhũge tũrĩa nĩme aikaria Gĩthũrai 45 marakungio wara nĩ ekinaĩ maretu atongoria nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria iria iraterefwo nĩ thirikari nene nĩ ciakinyanĩrio na igune mũingĩ na njĩra ĩgwete. Rĩu thirikari nĩ yambĩrĩirie gũcithũrima. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i atongoririe maabitha a thirikari nene gũthũrima tabarĩra icio thĩinĩ wa kaunti itiganĩte gĩcũa-inĩ kũrĩa tũhũngagĩrwo ĩmwe Ndegwa wa Gathongo. Na wa gĩcũa-inĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Fred Matiang'i aumĩtwo thutha nĩ maabitha angĩ a gĩthirikari nĩ acerete mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa athũrimĩte tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa nambere ta tabarĩra ya waki wa barabara ya mũkĩranio ya Dongo Kundu bypass, ndaraca ya kũrera maĩ-inĩ ya Liwatoni nĩyo Liwatoni floating bridge, o hamwe na kĩganda kĩa thamaki mwena wa Liwatoni kĩrĩa kĩũĩkaine ta Liwatoni fishery complex. Agĩthũrima kĩganda gĩkĩ, Matiang'i nĩaugĩte nĩamakĩtio nĩ kwĩgucia gwa tabarĩra ĩno ya waki wa factory ya thamaki kũrĩa atarĩirie kuga atĩ nĩ gũtigĩrĩra waki ũyũ nĩ warĩka kahinda karĩa kagĩrĩire. The deadlines that we have been given, even by the president, that we have to sort this out in a few months. Here, we are concerned about the pace. I've been discussing with my brothers and sister here about the pace of work that is not moving as fast as possible. While they're doing the review between today and tomorrow, they'll come up with very substantive proposals. That's why the PS for Public Works is here. They'll come up with very substantive proposals on how we can ramp up activity here to ensure that we meet the deadlines that we have and sort it out. Na kuona ndaraca ya kũrera maĩ-inĩ ya Liwatoni nĩ irahũthĩrwo nĩ makĩria ma andũ 20,000 o mũthenya, Fred Matiang'i nĩ ateterithĩtie kuga ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithio ndaraca-inĩ ĩno. We have put up a multi-agent security framework now that's going to manage that bridge. That's why, we have the Coast Guard right next to us here. I want the residents of Mombasa to be assured, and all those users of the bridge, that it's completely on our radar screen in terms of ensuring that they're secure as they move around there, and our lax cooperation with the security agencies who are working on it. Ngĩribotera kameme kayu ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mũmbatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Martha Koome, Philip Mugor, William Ouko, Frederick Ngatia, Mũcirithania Marete Njagi nĩ mamwe ma marĩtwa 10 marĩa matanyĩtwo gũthũrima nĩguo kũiyũkia gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya kũrĩka mũrutĩre wa wĩra wa igoti JSC nĩyerekereirie marĩtwa maya thutha wa gũthũrima andũ 13 arĩa maraikĩtie ihoya rĩu. Ũthũrimi ũyũ ũkambĩrĩria mũthee wa Jumatatũ harĩ tarĩki 12 mweri wa kana mwaka ũyũ wa 2021 na ũtirihe tariki 23 mweri wa kana o mwaka ũyũ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ etĩkia a ndini ya Ũkristiano kanitha-inĩ wa Gatoreki na mathiĩte na mbere kũnyitanĩra mũthee wa gatatũ ka mũhu. Nake mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Ndirango arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ anyitanĩire na amwe yao mwena ũcio thĩinĩ wa makanitha ngũrani, na rĩu tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Mwandĩki witũ wa Ngũi wa Ndirango ũrĩ mwena ũcio wa Naikuru, hihi ũrĩ kanitha-inĩ ũrĩkũ na nĩ mĩhang'o ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio? Nĩ ngatho Dan Wainaina, nĩ ndĩrakorana na njĩra ĩgwete na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ kanitha-inĩ wa Christ the King Cathedral gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa ndĩraranĩria na etĩkia oro hamwe na atongoria a kanitha ũyũ kana mabatĩrĩ makorwo makĩndarĩria na matarĩria mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ ciĩgiĩ ũmũthĩ gatatũ ka mũhu. Na hihi batha ngĩanjĩrĩria nawe, hihi gatatũ ka mũhu getagwo gatatũ ka mũhu nĩ kĩna nĩ kĩmũhu? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Father Lawrence Mbogo na ngoragwo ngĩtungatha kanitha wa Christ the King Cathedral gũkũ Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jumatano ya mũhu,
na njĩra nguhĩ nĩ ta kuga akristo nĩ mokaga nĩgetha mahakwo mũhu, na mũhu ũcio ũkoragwo ũkĩmaanisha atĩ he kĩndũ gĩacinwo nĩgetha honeke mũhu, na kĩndũ kĩu gĩacinwo rĩ nĩ gĩatiga ũtũũro wakĩo nĩ wacenjia, na koguo ona ithuĩ rĩrĩa tũkũhakwo mũhu ũcio wa kĩu gĩacenjia, ona ithuĩ nĩguo tũkoragwo tũgĩcenja, hakĩmaanisha ũhoro wa gĩkuũ ona ũhoro ũcio wa kũhera mehia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matiganĩte, nĩ ũndũ wa mehia. Nĩ ngatho nĩ ngũkorwo ngĩkĩnyitanĩra hihi na etia nao marakĩndarĩria nĩ magĩtanyĩte gũgĩkorwo akĩnyita mũhio kĩanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku na njĩra ya naihenya wĩtagwo atĩa na ũmũthĩ gatatũ kamũhu, hihi matanya maku nĩkĩ na ũngĩtwĩra atĩa ciĩgiĩ mũthenya ũyũ? Marĩtwa makwa njĩtwo Mary wa Kariũki na ndĩ mũkristo thĩinĩ wa kanitha wa Yesu Mũthamaki, nĩguo tũrarĩta na gĩthũngũ Kristo Mfarume na gĩthũngũ Christ the King. Mũthenya wa ũmũthĩ reke njuge nĩ kĩrere kĩa wĩtĩkia witũ ta akristo, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambagĩrĩria wĩnyerekia thikũ iria 40 Yesu aikarire werũ-inĩ, na tũkĩhanania nake nĩ twendaga kũhera mehia maitũ mũno na makĩria tũkehinga kũrĩa na kũhoya, na to kũhinga tu irio, nĩ tũhingaga maũndũ maingĩ, nĩ tũhingaga rĩngĩ kuona andũ arĩa mena mathĩna mwanya through kũhinga kũu gwitũ nĩgetha tũkahota gũkinyanĩria wĩtĩkia witũ. Ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ wa Ngũi wa Ndirango akĩaranĩria na etĩkia a kanitha wa Gatoreki kaunti-inĩ ya Naikuru ũmũthĩ arĩ mothe wa gatatũ ka mũhu. Nĩ ngatho tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ĩrĩ njĩra ya gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria harĩ kũhĩtana na mũrimũ wa malaria. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe nĩ ũrĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ magũra indo cia kũhĩtana na mũrimũ ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa malaria, Mutahi wa Kagwe augĩte kũgũra indo icio nĩguo gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakinyĩra matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ mũrimũ ũcio wa malaria mahinda kwa mahinda. Whenever you order 1 million, 2 million nets to be manufactured outside Kenya and brought into Kenya, you have just exported some 5,000 jobs. It's absolutely critical. And I want to challenge the council, I want to challenge the donor community, I want to challenge the World Health Organization that we give priority, that at least the Kenya part of the funding will definitely go to local manufacturers. We also want to appeal to the local manufacturers to up their game in terms of quality, to ensure that the quality that we have of products in our nation are absolutely at best practice globally. Minista Mutahi wa Kagwe atarĩirie atĩ arutĩte rĩtana rĩrĩ thutha wa kuona honge cia kĩmabũrũri iria ikoretwo ikĩheana ũteithio wa kũhũrana na mũrimũ wa malaria ikoretwo ikĩgũra indo icio kuma nja wa bũrũri. We have encountered during the COVID-19 pandemic has been the difficulty in securing essential health commodities in a timely manner, especially when these have been manufactured outside our country. We must work together to ensure that those commodities are manufactured locally here in Kenya. By promoting local manufacturing, we shall reduce reliance on foreign manufactured malaria supplies, ensure economic development, as well as easy access and timely delivery of these essential commodities to the populations at risk of malaria.
Atongoria bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mothe wa rũcio nĩ magakindĩra mũtaratara wa watho BBI. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gũkuruhania mũingĩ mũtaratara-inĩ ũcio, mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Abdi Guyo augĩte atĩ marahĩtũkia BBI thutha wa kuona moguni marĩa marĩ thĩinĩ wayo kũrĩ aikari a kaunti ya Nairobi. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru na ĩgakindĩrwo nĩ Paul Kadosi ũrĩa nĩ mũhiũria wa mũcarica bunge-inĩ, mũhiũria wa mũcarica wa rĩngĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi. Na ningependa kuhakikishia wakaaji wa Nairobi, sisi kama waheshimiwa ambayo tunawakilisha, kesho tutapitisha hiyo mswada bila upingamizi yoyote. Tumetembea kwa mitaa, tumetembea kila mahali. Nairobi tumesikizana. Nairobi lazima tupitishe BBI. Tutakuwa tumemobilize more than 99.9 members to vote for this, which has looked into so many issues ambazo zinatouch mwananchi wa kawaida. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩwe Michael Oganda nĩ amenereirie arĩa mararegana na mũtaratara wa BBI akiuga nĩ ũteti marakungia. Kesho ikifika saa 9 wananchi wataona ya kwamba wabunge wa Nairobi wamepitisha BBI kwa sababu yale yako katika hiyo kitabu ni vitu vya manufaa kwa sisi wote. Wale wanazunguka wakipiga debe wakisema sio sawa, sio hao ni watu wa kuongea tu, lakini ni kitu ya manufaa kwa watu, na kama wanachama wa ODM wote tuko pamoja na tunaenda kupitisha. Kinae atano guthi arĩa makoretwo makinyita ngari mĩgwate mwena wa Kiambu nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha DCI. Mĩito ĩrerĩkana atĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita andũ mĩgwate na makĩria matereba a taxi gĩcigo-inĩ kĩa Rũirũ kana icigo-inĩ cia Rũirũ, Gĩthũrai, Kĩrigiti oro hamwe na taũni ya Kiambu. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI, mĩito ĩyo ĩkoretwo ĩbangĩte wega harĩ gũtabania ũici wao, na atatũ wao no magakorwo mohetwo njĩra, nĩ makoretwo mohetwo njera hau gabere. Nĩ makinyirio igoti-inĩ rĩa Rũirũ na DCI ĩraheo ihinda rĩa thikũ 10 cia kũrĩkia ũthuthuria rũhonge wĩgiĩ ekinaĩ acio. Na mũthia kũrĩ na ũici wa mwanya ũrĩa ũratabanio itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45 nĩ ekinaĩ makoretwo makĩhũthĩra marĩtwa ma atongoria a icigo icio. Nĩ ũici ũratabanio kũhĩtũkĩra thimũ cia moko, arĩa mekora gĩturenge-inĩ kĩa ekinaĩ acio makĩrĩrwo mĩeke ya mawĩra na mũthia mbeca cio ikanyua kagera, ta ũrĩa ũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Gĩcuka DM Mwaganu wa Gacara. My wife akĩhũra thimũ nĩ mamu wao akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndana MCA wa Kĩũrĩ nĩenda position 4, koguo ethe mũirĩtu na mũndũrũme wa optionist thĩinĩ wa kaunti. Nĩ ũici wa gĩkĩro kĩngĩ ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩithia na njĩra nene makĩria itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45. Mbia cia mũingĩ cikoretwo cikĩnyua kagera thutha wa gũkungĩrio wara nĩ mbarĩ ya tũrĩa nĩme, makĩhenio atĩ kũrĩ na mawĩra moneku na marĩa mũndũ arabatarania kũruta mũigana mũna wa mbia nĩguo megwatĩre. Ira my wife atĩrĩrĩ anenge namba ya MCA njarina ngiaria nake na arĩa take pio wega biũ, agĩtũmĩra requirements iria ciendekana, CV rĩrĩa cia CRB na COVID-19 certificate na the form 4 icio ingĩ. Ngĩmwĩra icio ciothe no hothe, no COVID-19 certificate rĩ ndiĩ na ndingĩmenya kũrĩa ingĩru. O hau akĩndũmĩra namba ya ndagĩtarĩ fulani etagwo Stephen, atĩ ndagĩtarĩ ũcio akoragwo Mbagathi, ũcio rĩu nĩwe angĩthondekera certificate ĩyo na ihenya mũno. Gũtũmĩra 5,750 rĩu kĩroko nĩguo twamenyire nĩ maheni yao ya thimũ, alafu karenga yani gakorwo nĩ mteja rimwe yoni rimwe mteja ũguo. Mwena-inĩ wake MCA wa itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ wodi-inĩ ya Kĩũ Daniel Ngũgĩ nĩ agĩire kĩene ũici ũyũ ũrĩa kaingĩ ũkoretwo ũkĩgiritanio na wabici yake. Nĩ kũrĩ na andũ meyumĩrĩtie makehĩtaga atongoria arĩa mathurirwo, makahũragĩra andũ thimũ, makamera wabici cia atongoria aya cina mawĩra na makametia mbeca. Ngwenda kũrũgama njuge wabici yakwa ndĩrĩ wĩra ĩnaguo ĩrandĩkana. Ingĩenda kũhoya andũ arĩa othe marahũrĩrwo thimũ, please mũtikae gũtuĩka atĩ nĩ mũgwĩka ũrĩa thimũ icio iramwĩra. Mũndũ ũcio ũngĩ wothe ũrakũhũrĩra na namba ĩngĩ, o tiga ĩrĩa amwe hũthagĩra thĩinĩ wa wodi yakwa, mũndũ ũcio nĩ mũici. Ũhoro wa nagĩkinya hau Ngũgĩ nĩ arutĩte rĩtana rĩrĩ kũrĩ rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ. No ndĩhoe rũhonge rwitũ rwa ũgacerũ metĩkĩre kũhonokia aikari a bũrũri wa Kenya. Kwĩna mĩito mĩingĩ mũno makĩanjia ũici wa bengi, rĩu nĩ maimĩte bengi maroka nyingĩ ũici wa mathukuru, kũhũragĩra andũ thimũ mwana wa kũinĩka kũgũrũ na nĩ arwara araiya, rĩu nyingĩ nĩ manjia gwĩtua atongoria. Kuma itherero rĩa gacagi ka Ndutu kinyagia rũgũrũ rwa Mĩago, ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩreri mũtha, no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM
Mwaganu wa Gacara. Ngatho cia mwanya mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 8 cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no cama nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Co-op Visa Card. Cooperative Bank nĩ ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card kandi ĩrĩa ũtũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. JKL imesija. Ona members makarugamirĩrwo Nio muthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aitũigio nĩ maembe ma gwakwa. Ndona kĩmwe yangu takithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Thaya Dennis Section Boni Watho Kwĩgangara. Yenda mũrekenya ũcio kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ. Kameme Classifieds. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya kũgũra airtime na kũrĩha bills. Njĩra njerũ ya naihenya JazaPay ĩkũhũthĩirie kũgũra airtime na kũrĩha bills itiganĩte. Ũrabatara kũhũra star 415 hash ũrũmĩrĩre makinya. Ndũkambie kũgia andũ magũtũmĩre airtime. Aca, oya thimũ yaku hũra star 415 hash. Wende kũgũra airtime ya network o yothe hũra star 45 hash. Wega wa JazaPay gũtirĩ kĩndũ ũrĩhagio, ĩkoragwo ĩ free. Kũrĩha bills itiganĩte na kũgũra airtime rĩu nĩ chap chap ya JazaPay. Hũra star 415 hash. JazaPay. Lipa bills chap chap. Kameme Classifieds. County Assembly ya Nyeri nireta mwigi wa Nyeri mishemanyo ya kwarĩrĩria 2020 Constitution of Kenya Amendment Bill neo BBI. Mishemanyo igakorwo tariki 18 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 tau. Teto wa Magana Catholic Church, Nyeri Central wa Bogo Farm ATC, Mathira West Keriko PCEA Hall, Kieni East CDF Hall, Othaya CDF Hall, Mukuru-inĩ CDF Hall na Mathira East ni Karatina Town Hall. Ningĩ no wandĩke mendekithia maku ũtũme kũrĩ info@nyeriassembly.go.ke makinye mbere ya tariki 19 mweri ũyũ. Kameme Classifieds. Thirikari ya Nakuru County itongoretio nĩ gavana wa Oli Kinyanjui nĩramenyithia arĩhi igoti a Naikuru atĩ nĩmehereirio njoherera na fine ciothe rĩrĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri land rate o nginya tariki 28 mweri ũyũ. Nĩ ũkũũrio ũrĩhe thirĩ ũrĩa wothe wĩnaguo mbere ya deadline. Kwaga kũrĩha, thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩna rũtha rwa kuoya makinya ma kĩwatho. Marĩhi mothe marĩhagwo kũhĩtũkĩra bengi, no ũrĩhe Family Bank, Cooperative Bank, Equity Bank, National Bank, KCB na Access Bank. Rĩha marĩhi maya na ihenya nĩgetha wĩra ũrutĩke wega na kaunti ĩthiĩ na mbere. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Hii no ikago gũkĩyũ nĩ ndata yaku ĩra. Kari gũka nĩ mũndũ ũrakuĩra ũtukũ kana nĩ kũgucio kana nĩ Tekaiteka ndokagie kĩrĩngĩ. Safaricom tũrĩ mokĩte na njĩra ya gũgũteithia kũmenya ũrĩa data yaku ĩratũmĩka, kũmenya ndeto makĩria o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ.
2020 urare mwaka wa kegiginyano no 2021 nitukugacira ni undu wa hinya wa Jehova na nikyo petans ni undu wa uritore urakoretwo kuo 2020 tukite na urejesho special offer kuria turakuhe 25% discount weyandikithia oho tugaguteithiriria kuya PDL na ku apply smart card driving license arutwo a petans ne magatagirwo insurance ya personal accident cover magatiga gwetera ihuhukanio cia barabara oho twina online driving lessons na offer ya mwanya ya guka gukufundithia ngari urio hari uri kwigwatira urejesho offer andika kigo urejesho tumekore 40855 SMS yetara marihi kana weyandikithia kugerera *483*4# urumirire makinya tucerere buruburu umoja kayore gikomba kasarani mweki athiriva gonguna kuge koingi thimune 0721328383 na 0705050504 tureta Kenya ni twendete madeals mathimu TV guo gari ona deals shairio reu wenda hot deals tigirira o muthenya wa Friday wina gatheti ya PD aikoro we mwendia na no wenda deals cia kucitangatho thiini wa hot deals ya PD araneria na Jamrick Kagagi kuhetukira 0721313981 kana wandike email kuri peopleleads@mediamax.co.ke. Amaretwa makwa njĩtagwo Jesu Waithĩra Mwangi kuma Rũndiani. Nduthi ĩno ya haulo ndĩmĩbangĩire kũrutithia wĩra wa gũkua nyama tondũ mũthuri wa kwendagia nyama. Namba ĩrĩa ndahũthĩrire ya thĩ na ya mwanya yarĩ 1934. Biashara yaku nĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulo mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda. Ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. Ore uthie kwa paybill ikira 77892 account ikira bike urumaniriri na bibi yaku ha amount ikira shilingi 20 nduthi ireheanagwo o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid Docha Enterprises Limited ni maragwitira Edenbrook Apartment iri thutha wa Sport View Hotel Kasarani. Ici ni nyumba cirendio na thogora mubashirire. Kumenya maingĩ megie Docha Enterprises Limited nio muthenya tugicanjamuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Muthugudo special o wa gatatu tukigagara. Aye.